asifiwe. No rĩrĩ rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Nĩtũkũgatha mũno mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũhe mweke ũngĩ nĩgetha tũgomane thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ ũkwanjĩrĩria hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na wagĩrĩru wa mũthenya ũyũ Ngai nĩ ũgũtũhe. Thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Praise and worship team. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Tangĩthĩria nĩ ibo mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. Mwĩre rĩngĩ, mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. Na wona kate harĩirie kũgoca, mwĩre akũhega space kanini. Mwĩre akũhega space kanini. Haya, nĩ harĩirie ta mũzũrĩ kana nĩ harĩirie kũgoca. Mwarĩrie ũmũrie kana nĩ harĩirie kũgoca. Nĩ harĩirie. Nĩ harĩirie. Mwathani agocwo. Ngurĩta botige. Mwathani agocwo. Nĩ harĩirie kũgoca. Tũmenye Ngai witũ arĩ akĩgoco kĩa andũ ake. Ithe tiguo. Ngai arĩ akĩgoco kĩa andũ ake. Ithe tiguo. Rĩu kumbe tũnengere Ngai igongona rĩrĩa rĩmwagĩrĩire mũno. Mwathani arogocwo. Na kwa sababu naona bibi harusi na bwana harusi amefika, si waingie pamoja tuine hamwe ithuothe makinyete ithuoi tomakere harĩ maingirio mchungaji atuingirie muhiki na muhikania niguo toine ithuothe hamwe twi thĩinĩ wa service ĩno. Kwa mchungaji, with due respect, rĩu tũteithie mwena ũcio. Amen. No tuinage rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Ngai haha hamwe na ithuĩ tukĩingagĩria mũhiki. Ngai haha hamwe na ithuĩ. Ngai haha hamwe na ithuĩ andũ atheru andũ aitũ nĩtũ
Bwana asifiwe. Praise and worship, naomba tukae chini kidogo. Tukae chini kanisa. Tuingize bibi harusi ndio tukianza kusifu tukue pamoja naye. Gladys, naomba uniwekee hizi viti pale. Tupatiwe wimbo ya watoto. Wimbo ya watoto. Yes, irorete na goko. The four irorete na goko. Irorete na goko. Sio reina. Sio reina. Next. Next. Time tuingie.
Bwana harusi, weka wimbo ya bwana harusi. Nyuma kidogo. Simama hapa ukiangalia huku. Imani ndo yake, nyuma yake. Nyuma. Imani nyuma yake. Haya, tusimame wote. Tusimame wote. Wimbo ya bibi harusi. Wimbo ya bibi harusi. Thank you. Thank you. Thank you. Praise and worship wakuje kiwaonyesha mahali wanakaa. Ndio tuendelee na ibada. Praise and worship tukuje. Haya tukuje tukae. Kae chini kwanza.
Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Haya njikayo. Haya ucoke ungeithirie nĩ ibo mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. Mwĩre wega nĩ ihinda rĩa kũgoca. Haya no kĩmwĩre ndagakũmboe. Mwathani agocwo. Mwĩre ndagakũmboe. Haya coke ũrĩre Ngai rũhĩ ũguo tũgoce twĩ hamwe. Ngai witũ. Hora guo. Hora ũkenete we, hora guo. Ngai witũ. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩie ũrotũrũkumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku imana. Amũkĩra icio gwaku mũnini-inĩ wakwa nĩguo wĩ mwega rĩu ũmũthĩ na rũciũ Bishop
baba kwa Bwana Yesu. Otire mokolo, otire mokolo. Unasemania, otire mokolo, otire mokolo. Unasemania. No hallelujah, no hallelujah. Unasemania, no hallelujah, no hallelujah. Unasemania. Tocalo gaga, tocalo gaga. Unasemania, tocalo gaga, tocalo gaga. Nyita yako. Ashika vizuri twende. Twende. Wapi shangwe kwa Bwana Yesu? Hadiroka na kita yako, diroka na kita yako. Hadiroka. Diogo.
kwa Bwana Yesu. Usoke roga nini ugo. Usoke wengi yao. Dodie.
tutikire na mehomo mwathani tora nĩ ũgegetie ngoro citũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtwĩkĩte maũndũ marĩa tũtangĩeciria no twĩkĩrwo Ngai ũtũkinyĩtie harĩa tũtangĩeciria no tũkinye mwathani amũkĩra Ngai amũkĩra ũgoci na gĩtĩo Ngai nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ sivo thio na waitĩrĩri mabatha nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuga nĩ wagĩrĩire mwathani na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo we give you honor we give you praise Jehova nĩ wagĩrĩire mwathani na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire Yesu nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire mwathani twakwambararia Jesu twakwambararia mwathani twakwambararia mwathani kumana gacine ciaku kumana gacine ciaku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho twoiga nĩ wagĩrĩire mwathani twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ twĩna thayũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩwe ũtũmenyereire wiki yothe Ngai mawĩra-inĩ maitũ ũgatwarana na ithuĩ famĩlĩ-inĩ citũ ũgatwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa tũthiĩte Ngai nĩ tũratambũra nĩ hinya waku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarario mwathani thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũtũhete nĩguo tũgoce rĩtwa rĩaku na tuge nĩ wagĩrĩire mwathani tũreneana moko-inĩ maku Ngai ũngĩtũtheria kũrĩa tũgerete njĩra citagĩrĩire ũngĩtũtheria kũrĩa tũthiĩte na mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega tweneana moko-inĩ maku tũkĩhoya kũhera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtherie mwathani nĩguo twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Ngai tũgĩkũhoya ona tũkĩgoca rĩtwa rĩaku itheru mwathani twahoya gũtherio nĩwe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaririkana kanitha ũyũ mwathani tũkĩhoya ũhotani tũkĩhoya thayũ tũkĩhoya gĩkeno mwathani harĩ famĩlĩ ciothe represented mwathani twahoya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we ũtũhe hinya na ũtũhe ũtorania Ngai ona mũthenya ũyũ tweharĩirie ũhiki wĩ mbere itũ mwathani nĩ tũraneana kĩhiko kĩu moko-inĩ maku Ngai ũtuĩke wa gũkĩrathima ũtuĩke wa gũgĩtũria ũtuĩke wa gũkĩgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twĩtĩkĩtie hinya waku Ngai wonekana nĩ megũtuĩka gũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ririkana bũrũri witũ mwathani ririkana atongoria bũrũri witũ mwathani tũracokia ngatho nĩ hau ũtũkinyĩtie mwathani tũkĩhoya nĩ ũtuĩke wa kũmahe ũũgĩ ũtuĩke wa kũmahe hinya mwathani narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo tũrathime no tuĩke maũndũ mega Ngai tondũ nĩwe ũtũraga muoyo arĩa othe me mathibitarĩ twamaneana moko-inĩ maku Ngai arĩa othe arwaru mwathani tũramenya wĩ ndagĩtarĩ mũnene na nĩ wohonanagia Ngai mahonie no mahe hinya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa matarĩ na cikaro twahoya mwathani ũngĩ marathima ũmahe cikaro marĩhotaga gũkũgoca na makauga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũreneana moko-inĩ maku Ngai tũkĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũhunjia ũrĩa tũharĩrĩirie Ngai twamwambararia kũrĩ we Ngai ũngĩmũhe ũguũrio wa mwanya ũngĩmũhe ũhako mwerũ Ngai
nĩguo agĩkinyia ndũmĩrĩri Mwathani tũtuĩke a kũrathimĩka kuma kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No gĩtũrathima Mwathani, onake mũrathime no mwambararie no mwĩke maũndũ mega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tuĩka wa gũtwarana na ithuĩ Mwathani na wa gũtuĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, waku ũke, andũ watũtware magĩrĩinĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Asante, thank you. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega nĩ tondũ wa kĩbindi kĩu. Thank you so much. Ngai aromũrathima inyuothe ona ageni tondũ nĩ njũĩ tũrĩ na aingĩ arĩa moimĩte kũraya na members a kanitha ũyũ. Ngai witũ aromũrathima na njĩra nene. Akorwo nĩ ũriganĩtie na kana o gothe o tiga tũrĩa tũrũgamĩrĩire ũhiki, kerĩ karũgame kambate kũrĩa igũrũ please. Akorwo nĩ ũriganĩtie na kana, kerĩ karũgame kambate igũrũ nĩgetha kahote gũthiĩ gũikarĩra kũrĩa igũrũ. Ona kana kau mũriganĩtie nako nĩ kambata na nĩ ũgũkorwo arĩ ũndũ mwega. Nĩ gũkena nĩ tondũ wa kĩbindi kĩu kĩa rwĩmbo rwega twagoca Ngai na wendo na nĩ tũgũgĩtwarithia na mbere. Women's Guild nĩ mũkwĩharĩria no gwa kahinda gaka nĩ tũkũinĩrwo nĩ arimũ othe a thukuru witũ, teachers a thukuru witũ, karibuni sana nĩgetha mũgoce Ngai. Teachers, arimũ othe, amen. Sosiani Academy, Sosiani Academy, Sosiani Academy teachers, arimũ othe a Sosiani Academy. Haya, kamuiria me. Okay, Sosiani Academy teachers, thank you. Thank you so much. Staffs wote Sosiani Academy, staffs wote Sosiani Academy. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio Sosiani Academy Fraternity. Tutaimba wimbo moja tu wa tenzi za rohoni, cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzifu. Kwake Yesu, kwake Yesu ninasimama. Ndiye mwamba kwake Yesu. Yeye unipa wokovu,
teacher tusalimie, na kama kuna jambo anataka kuongea head teacher, tunataka kutambua wewe kuja hapa katikati. Huyo ndiye head teacher wetu. Watu wetu wa Sosiani, tupigie Mungu wetu makofi. Amen. Can you imagine hawa ni walimu wa shule hii yetu. Can you imagine tulianza na wagapi? Tulianza tukiwa wagapi? Angalia hapa mbele na the staffs. Tupigie Mungu wetu makofi tena. Mwalimu? Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani agosho. Basi naitwa Mr. Benjamin Kakuli Venza. Kama vile mumesikia, mimi ndio mwalimu mkuu wa shule letu la PCA Sosian hapa. Tunamshukuru Mungu kwa umbali huu ametutoa tangia shule hii ianze. Sasa kuanzia mwaka huu twasema ni kwa neema za Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Tunaomba Bwana akazidi kuwabariki na kuwatenda mema. Bwana awabariki sana. Amen. Amen. Kwa hivyo Mrs. Mutoga kuja haraka haraka. Huyo ndiye karani wetu wa shule. Ni vizuri hata nyinyi mnakuwa wachoyo. Mbona hamkuita board members wakuje muibe wimbo pamoja? Mrs. Mutonga secretary, tufanyie introduction kidogo tu kwa sababu tuko hapa kwa sababu mwalimu wetu Lucy ndiye anafanya harusi. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Kwa majina ni Eunice Mutonga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Chair, I don't know whether chair yuko. We have the other board members. Ningeomba wasimame. Board members, we want to congratulate Lucy. She was our first teacher. Bwana Yesu apewe sifa. Lucy was our first teacher. Apigwe makofi. Teacher Lucy tulianza na yeye tukiwa na watoto 4. That is the year 2017. That is why you can see the fraternity yote wamekuja kushangilia our first teacher in our school. We have our board member. We have our chaplain. That is our reverend. Tumpigie makofi. We have our LCC chair. He's a member of our board. Apigwe makofi. We have our patron, Elder John Jogona. Apigwe makofi. We have our member, Elder John Sharago. Apigwe makofi. We have Madam Mary Mwangi, Jane Mwangi, sorry, our board member. Tumpigie makofi. We have our chair, Grace Ndegwa, in absentia. Tumpigie makofi. We have our treasurer, Rea Kamore, in absentia. Tumpigie makofi. We have Godfrey Gedeiga, simuoni penye ameka, our church treasurer. Tumpigie makofi. We work very closely with the development team. Hii kazi yote inaendelea hapa. It is support ya development under the chairmanship of Peterson, Elder Peterson. Tumpigie makofi. And then the patron, Elder Daniel Njue, apigiwe makofi. And we have other teams zenye zimeshikilia shule sana sana. Then we have the fraternity here ya walimu na all the staff. We work as a team and we are doing very well. We can tell you we are at 850. 850. Sio ni shule. And our target by the end of December, we want to clock 1,000. Kwa hivyo tunawaomba wazazi na wageni wenye wamekuja hapa, try PCA Sosiani Academy. It is the best school in this area. Kwa hivyo tu sisi part of us, sisi ni wazazi. Kwa hivyo kama tumeleta watoto wetu, kindly trust our school. Mbarikiwe sana. Congratulations Teacher Lucy. We wish you all the best in this life. Thank you. Kwa hivyo kaeni chini, wimbo yenu mtaleta wakati wa reception ya mwalimu wenu. Tuendelee na ibada. Asante, thank you so much. Thank you our teachers. Tunampenda sana. Naomba wana guild
tukalimbie ili tukaweza kuimba wimbo. Na nitatumia Kiswahili maana wengi pia hawasikii Kikuyu. Guild. Uguraiga etanyenyeka Uguraiga On behalf ya our chairlady, na behalf ya our patron, na mchungaji na chairman na elders othe, tuoka haha turugame ta kiama gia tumia nigetha tumwarike muthenya wa Sunday. Ino ni wiki tukwanjia rucio nginya Sunday. Koguo Sunday turenda kumwarika inyuothe, Ngai akamuhe indo na amurathimire wiki ino, amuhe indo nyingi nigetha mugoka gutunyitirira. Wira wa tumia ni muingi na ni mwega. Koguo ndamuhoya na ndamuthaitha ta atumia aya ithuothe twamuthaitha mugoka gutunyitirira muthenya wa Sunday.
na atumia wiki ĩno nĩ megũkorwo matarĩ kwanyu mĩciĩ ĩno nĩ wiki ya ũtungata koguo Ngai amũrathime mũkĩmahe marũtha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ andũ ohiki tũrenda kũmũhoya apology thaa 8 tũtigũkorwo na inyuĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ kũraunchi wiki itũ kũrĩa Tacia koguo mwatwaga mũtikauga nĩ ũhiki tũregire no iheo nĩ tũgũtiga arabu nĩ kũrĩ andũ tũgũkĩmũtigĩra koguo Ngai amũrathime mũgĩtũnyitĩrĩra wiki ĩno na kanitha Ngai amũrathime nĩguo tũhe wiki ĩno atumia othe wiki ĩno Ngai wamwe amuohore ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kũrĩa Tacia mũtumia wothe mũtumia kwanja mena itambaya arũmĩrĩri tuthiĩ tũkaraunchi wiki itũ nĩ tondũ wa mwathani tũgũthiĩ na mbathi harĩa koguo twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ tũkũingĩra mbathi ĩno ya kanitha nĩgetha tũthiĩ Tacia na Ngai amũrathime na mwĩke wega amen. Asanteni sana wa mama, thank you so much. Kwaya, sasa ni wakati wenu. Kwaya.
Asanteni sana wanakwaya. Thank you so much. Thank you. Naomba tukaweza kupokea matangazo kwa sababu najua watoto wetu wanagoja hii harusi. After matangazo watoto wetu mjitayarishe, mtaanza kuteremka ili mkuje muombewe na mchungaji wetu. Kisha mjionee harusi, kisha tutaenda darasani. Asante. Mtakaa huko, msiteremke, kaeni huko, msitoke. Asante. Asante kiongozi wa ibada. Basi tutaendelea na matangazo yetu ya leo tarehe 25 mwezi wa 5. Kwanza nitawakaribisha wote hapa Sosiani, wale ni wenyeji hapa Sosiani, wale ni wageni siku ya leo. Kwa niaba ya mchungaji wetu, kwa niaba ya LCC Chairman, the Council of Elders, na pia the LCC, na wakaribisha wote mjisikie mkiwa nyumbani mwa Bwana. Pia wale wako katika mitandao yetu yote ya PCA Sosiani, karibuni sana mahali popote mnapotuangalia. Najua tuko na wageni wengi, lakini itawaomba tu wasimame. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi hapa Sosiani, naomba usimame. Tuko na wageni siku hii ya leo. Mara yako ya kwanza kuwa hapa Sosiani, tafadhali naomba usimame tukukaribishe. Wageni wetu naomba wasimame. Ndio, kama wewe ni mgeni hapa. Wanakwaya wetu, deacons, naomba tusalimie wageni. Deacons. Karibuni sana hapa Sosiani. Kama uko hapo kuendelea pamoja nasi, tukimaliza ibada utaenda hapa nyuma, utapatana na wazee wa kanisa na utahudumiwa. Basi wale watarudi, mkirudi makwenu muende na salamu za Kristo. Chairman wa Judea na bibi yake pia karibuni Sosiani. Thank you. Tuko na kandi nzuri sana ya Women's Guild, kama vile wametuambia, wametualika Jumapili ijayo ndio tuweze kuwashikilia kwa activities zao za mwaka huu wa 2025. Kwa hivyo wote Jumapili tukuje tukiwa tumejitayarisha. Nitasoma hii barua ya harusi juu leo ndio ilikuwa mara ya mwisho, na ndio sasa harusi iweze kuendelea. Tunawatangazia kwamba Bwana Daniel Kinyajui Ngoge, mshiriki wa kanisa la Free Pentecostal parokia ya Narok na ambaye anaishi Narok, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Ruse Wangoi Madhenge, mshiriki wa kanisa la PCA Sosiani parokia Sosiani na ambaye anaishi Umoja. Kama kuna mtu yeyote ambaye angelikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, hapaswa aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumapili ambao ni leo, na dakika chache ambazo zitafuata watakuwa wanaendelea hapa katika kanisa letu la PCA Sosiani. Hii ni tangazo la mwisho leo tarehe 25 mwezi wa 5. Mungu na awabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa iliyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi, Reverend Albert Gikonyo.
kutoka Kanisani District kwa Mr. and Mrs. Wainaina wametuandikia kandi nzuri ya kuturudishia shukrani, na sijui kama wako Mr. and Mrs. Wainaina wako. Yes, naona Mrs. Wainaina pale. Nitasoma tu kwa haraka ndio members tuweze kusikia vile wamesema. Words cannot be enough to express the depth of our gratitude for your overwhelming kindness, generosity, and presence during one of the most difficult time. The time we lost our mother, but your love and support have been a source of immense comfort and strength. Thank you for your heartfelt condolences, your generous contribution, and for standing with us and honoring our life in such a meaningful way. Your compassion will touch our hearts deeply, and we will always cherish the outpouring of love you showed us. May God bless each one of you abundantly and return to you the same love and compassion you showed us. With heartfelt Mr. and Mrs. Wainaina and family. Ni hao wameturudishia shukrani kwa vile tuliwashikilia wakati walipoteza mama yao. Members, kama vile tumekuwa tukiambiwa ya kwamba tumekubaliana na tulikubaliana kwa ajili ya kushikilia parokia yetu. Pia kama vile tunajua kama kanisa letu la Presbyterian, sisi district ndio tunashikilia kanisa, the local congregation inashikilia parokia, na parokia nao inashikilia presbytery nao inashikilia head office. Pia tulikubaliana ya kwamba kila district itakuwa inapeana 1,300 before tarehe 13 mwezi wa 7. Na pia tukakubaliana kila district iweze kujipanga vile watakuwa na siku yao ya kukusanya zile fedha, ndio tuweze kuendelea vizuri katika Asante sana Elda Jue kwa matangazo hayo. Walimu wetu wa Sosiani Academy, naomba tu mkaweza kwenda huko juu ili mkaweza kusaidiana na watoto wetu so that they can be able to keep quiet. Watoto simameni sasa. Pale mtu amekaa simama. Mchungaji wetu karibu sana uombee watoto na kisha tuingie kwa harusi. Bwana asifiwe.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema zake. Wale watoto walio karibu hapa wasimame wenyewe wataweza. Sawa sawa. We are asking the church to stand so that we can commit our kids and our children before his presence. So let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako nyakati hizi. Ni asante kwa sababu ya neema zako nyingi juu yetu, na zaidi kwa sababu ya watoto wetu ambao ni baraka kwetu, ambao ni vipaji ambavyo umetupa hivyo kwa neema, ili tuweze kuwatunza na wakue wakiwa vile wanavyostahili kuwa katika maisha. Ni asante kwa sababu ya wazazi ambao wamejitoa hali na mali ili waweze kuwasaidia watoto hawa wakikua waweze kufikia ndoto zao. Tunawakabidhi mikononi mwako wanapokuwa, wanapoendelea na kuimarika katika maisha. Tunaomba neema zako juu yao. Wisdom, we pray that you guide them in every way, even in their stature as they grow. We pray that they grow and they mature in your presence, because when they grow in your presence, they will not lack. We commit them and dedicate them to your able hands. You know them, you know their status, you know where they are. Those who are very young, those who are getting to high schools and other places, we commit them into your able hands. You are God of all times. We are your children, they are your children. Guide them accordingly. And we pray that you protect them from all the evil one, so that they don't serve evil, but they serve your goodness. Put your heart, put your mind into their hearts, put your word into their hearts, so that they can practice it in faith, and they will find glory, they will find honor. You will establish their ways. Thank you for the parent acio meheanaga na njira nene gutungatira ciana ici Mwathani. Twamaneana moko-ini maku, mamenyagire magitagire mahe indo njiganu cia gutuma ciana ici ihote guteithika na gukinyanira, na makinyanira ngumo no gocine ciaku. Mehererie mirimu, mehererie mathina ma ciana, na nigetha wa malora no wa maikaria toria Jesu akuririe akinenehaga akiuhigaga na kigiaga na ngwataniro njega nawe, na agituika muhonokia wa thĩ yothe. Ona ya Mwathani matue uria ukwenda, nigetha mahonokie thĩ no kuri mauru mayo ni undu wa ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao. Matungatĩre marĩithie, cioneki ciao irokinyanĩra kũrĩa mendaga gũthi matware, kĩrĩa mangĩenda kũgĩa mahe, tondũ nĩwe Ngai mũgai na nĩwe mũheani. Matungatĩre nĩ twagũthaitha. And this is our prayer of faith, in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Tuweke todo wa wendo, wendo, wendo. Nisaidiwe na watu wawili wanisukumie hii kidogo. Watu wawili. Shike chini. Wimbo. Shika chini. Tunangojea wimbo. Hawa tu wazazi. Wale wakubwa, ninyi wakubwa, hawa mimi wakubwa, hawa wakubwa, wale wakubwa, hawa wakubwa.
asifiwe. This is part of our service, and we are delighted to be here and also to thank God for his goodness and mercies upon each one of us. Msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyeifanya mbingu na dunia. Let us pray. Baba mwenye enzi, twaja mbele zako nyakati hizi. Ni asante kwa sababu ya upuzio wa Roho wako Mtakatifu. Ni asante kwa sababu ya nafasi hii ambapo umetukusanyisha pamoja ili tuweze kushiriki katika hafla hii ya harusi hii, tukijua kwamba mapenzi yako ni ya kujenga, mapenzi yako ni ya kuinua, mapenzi yako ni ya kudumisha. Tunatoa shukrani zetu tunapoendelea kuifanya. Neema hii na wema wako uwe pamoja nasi. Haya ni maombi yetu ya imani kwamba utatuongoza na utaongoza hawa wanaokaripia kuwa pamoja, Bwana, wakiwa bwana na mke, wakipendana na kuendelea pamoja. And this is our prayer of faith in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Basi rafiki zangu, tumekusanyika katika mbele za Mungu na ushirika huu kuunganisha mtu huyu na mwanamke huyu katika ndoa hii. Ndoa ni njia ya maisha tuliyopewa tangu mwanzo na ubaji, nayo ilibarikiwa kuwako kwa Bwana Yesu Kristo alipofanya muujiza wake wa kwanza katika harusi ya Kana ya Galilaya. Na maandiko nayo yanasema mambo haya. Maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba ndoa ni ya ulimwengu mzima na kwamba ni mfano wa umoja mtakatifu katika Kristo na kanisa lake. Kwa sababu hiyo, ndoa isingiwe kwa mzaha au bila kufikiria vyema. Ndoa inafungwa mbele za Mungu baada ya kutafakari sana sababu zilizoifanya ianzishwe. Basi baadhi ya mambo yaliyoifanya ianzishwe ni haya. Ilianzishwa kwa manufaa ya wote wawili wa maisha, kwa maisha ya pamoja ya mwanaume na mwanamke, kusudi waweze kushirikiana na kusaidiana. Ilianzishwa kuwezesha mwanaume na mwanamke kujenga nyumba pamoja na kuwalea vyema watoto wao waliobarikiwa na watabarikiwa nao katika kumjua Mungu na njia zake zote. Zaidi ya hayo, ndoa ilianzishwa kwa ustawi wa taifa, kwa sababu mahali ndoa imeheshimika nayo nchi inaendelea. Maana ndoa isipoheshimiwa watu wanateseka, lakini ndoa inapoheshimiwa taifa linashidana na pia watu wanafanikiwa. Basi kuweza kuitambua mibaraka hiyo, mume na mke inapasa wapendane, waheshimiane na wasaidiane na pia kuelewana, kama vile Paulo alivyoandikia Waefeso waraka wake na akawajuza mambo haya ili waweze kuyatilia maanani katika maisha na katika kuishi kwa pamoja, mwanamume na pia mwanamke. Maneno haya tuyasikie ili tusikie what God is telling the church about marriage. We are reading from Ephesians chapter 5 verse 21 to 33, and the Bible says, "Submit to one another out of reverence for Christ. Wives, submit yourselves to your own husbands as you do to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, of which he is the Savior. Now as the church submits to Christ, so also wives should submit to their husbands in every way. Husbands, love your wives, just as Christ loved the church and gave himself up for her, to make her holy, cleansing her by the washing with water through the word, and to present her to himself as a radiant church, which without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. In this way, husbands also ought to love his wife. In this way, husbands also ought to love their wives as their own bodies.
He who loves his wife loves himself. After all, no one ever hated their own body, but they fed and cared for their body, just as Christ does to the church. For we are members of his body. For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. This is profound mystery, but I am talking about Christ and the church. However, each one of you also must love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband. Thank you very much for that. That is the instructions from the scripture that you should love as Christ loved the church and he sacrificed for it for our own sake. Riu ni tukuria maitu ni turamenya mutingihota kurugama hindini na ukuru ti thina ni kirathimo. Ona tukuonete wikaire thi hau tukaigua ni kirathimo kinene, muciari ni wa bata. Na koguo wi hau ndukaigue thina ona munini, wi haha ni tondu wa gitumi kiega. And we thank God for you. Tugukuria maitu riu ni ukurugama kidogo o kidogo, rugama kahora. Riu we nwe tukune mweke ucio wa kuneana muiritu uyu kuri this gentleman. Ugwete kiugo uhuthire lugha yothe, tumia lugha yote. We are here for that. Handũ-inĩ ha family yanyu, handũ-inĩ halu wanyu, umuneane nigetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre. Rĩtwa rĩaku kĩ? Na niĩ na bamĩrĩ yakwa ngũneana mũirĩtu ũyũ kũrĩ Kĩnyanjui. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ tondũ sawa gĩoko kĩ hau, kinyũkia mũnyite guoko kinyũkia hau. Tikwenda kũmũrũgamia ihinda inene, na Kĩnyanjui kinyũkia. Sawa nengere maitũ nake auge ũrĩa kuga. Tutienda muikare muno hau. Kĩnyanjui. Amen. Ndamugeithia thĩinĩ wa Mwathani mwageithĩka. Na niĩ nĩngenete nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ itarĩ ndawona, ona ndiĩ ndakinya itũũra rĩrĩ, no nĩ ũndũ wa Jehova ũcio Ngai waheire ciana ici nĩcio itũmĩte nginya haha. Ndacokia ngatho inyuothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mũtungatĩte ciana ici, na niĩ ndirĩ ndoka, no mũtirĩ mwauga atĩ mũtikũmatungata tondũ ndirĩ hakuhĩ. Ngai aromũrathima. Ũkuga atĩ nĩ mũirĩtu ũcio woka kũrĩ we. Mũirĩtu ũcio ndĩmwamũkĩrĩte na ngatho na gĩkeno kĩnene mũno, ngamenya rĩu nĩ maitũ, na ndirĩthiaga kũrĩrĩria kũrĩa mwanake arĩ, niĩ kũrĩa arĩ ndirathiaga, no rĩu nĩ ngũcoka gũthiĩ. We nĩ wa weri we nĩwe wahona. That's good. Haya sawa, kĩrore-ina gũkũ rĩu, rore-ina gũkũ. Ũkĩrore mwenda waku no aigua maitũ ũrĩa akenete. We want you to face each other. Then ũmũrore wega one kana nĩ we, nigetha ũmũ-unveil nigetha muoe mĩhĩtwa. Haya, mũhumbũrie kahora. Haya, makofi kwake. Haya. Today's your day. Ogũtwĩra. Nĩwe twetereire ũtwĩre. Nĩwe. Na ũrĩa wakena nĩ ũkuoneka nĩwe. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu. Sawa, sasa mũnyite guoko ũmwĩhĩtĩre ũmwe. Ũmũrore maitho tondũ andũ mehenanagia na maitho. Ũmũrore wega ũtuĩte itua tondũ ũyũ ti ũhoro tũreka, ti wa ithako. Tũreka mbere ya Ngai na mbere ya andũ tondũ Ngai nĩwe mũira, nigetha mũtongorie na mũrĩithie. Andũ mambĩrĩrie na Ngai nĩ marĩkagia nake.
Daniel Kinyanjui Nguge Wanjiko, take you, Lucy Wangoi Madhenge, to be my wife. I promise before God and this congregation to be faithful, loving husband to you until death shall separate us. Haya, makofi kwake. Haya. So we'll give Lucy to reciprocate the same. Okay, I, Lucy Wangui Madhenge, take you, Daniel Kinyanjui, to be my husband. I promise before God and this congregation be a faithful, loving wife to you until death shall separate us. Haya. Sawa. Right now go nito hayo piro hau ya. Turahero icuhe haha. Icuhe. Icuhe siha. Tũroria kanitha ũrũgame nĩgetha tũhoere icuhe ici. Titero Ngai mwega mũtugi, we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mambĩrĩrie na marĩkĩrĩrie, we nĩwe Alpha na Omega, gĩtũmi kĩa maũndũ kĩ moko-inĩ maku. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa icuhe ici, arĩ mathaga ma kuonania atĩ ũhoro ũcio nĩ wambĩrĩria na nĩ ũgũthiĩ na mbere. We nĩwe wambanagĩrĩria na kĩhiko na ũgatũrania nakĩo, na nĩwe ũkĩgitagia na gũkĩmenyerera. Na nĩkĩo tũkũhoya nĩ tondũ wa icuhe ici, tigatuĩke no mathaga ma kuoneka, nĩ mathaga ma gwĩtĩkia. Na rĩrĩa megũciĩkĩra makaririkana mĩhĩtwa ĩyo mehĩtanĩra, kwĩranĩra kũu meranĩra, nĩ megũtũũra mahingagia maũndũ macio. Kĩmonekere na njĩra cia mwanya, matuge matũũrie maũndũ mothe matanyĩte kuma kũrĩ we. We nĩwe mũheani, we nĩwe mũtugi. Matongoria no marĩithie, no mahe kĩrathimo gĩaku, tondũ gĩtiumagwo nĩ kĩeha, thutha nĩ kĩeha. Icuhe ici twaciamũrania na mathaga mothe mekagĩrwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, maya matuĩke nĩ makĩririkania kĩa mĩhĩtwa ĩyo mehĩtanĩra mbere yaku ona mbere ya andũ othe me haha, na nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Asanti, rũgamai.
I give you this ring as an ornament and pledge of the promise I have made to you. I am taking you to live with me in board of fellowship from today onwards, in times of ease or times of hardship, in times of prosperity or times of poverty, in times of illness or time of good health, to love, to make you happy with all that I have and all that I will have in future, as long as we will live with the help of God. Amen. I give you this ring as an ornament and pledge of the promise I have made to you. I'm taking you to live with me in a board of fellowship from today onwards, in times of ease or times of hardship, in times of prosperity or times of poverty, in times of illness, in times of good health, to love you and to make you happy with all that I have and all that I'll have in future, as long as we live with the help of God. Amen. Aya, makofi kwao. Thank you. Okay, seeing that you have now made a covenant together in marriage, I want to declare before God and before this congregation that you are now a man and wife in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. The church says, higher, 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 higher. Sawa, sawa. Those whom God has joined, let no man separate. So, we want to pray. Church to stand. Pigeni magoti tuweze kuomba. May the Lord bless you and watch over you. May the Lord make his face shine upon you and be glorious to you. May the Lord walk with you. May the Lord be your shepherd all the days of your life together. O Lord God, our Father, the source of all good things, since you created marriage and sanctified it for the lasting good of mankind, we pray for your blessings upon these servants now united. Grant that they may continue loving and understanding one another, helping each other as long as they live, rejoicing together in prosperity, and comforting each other in times of sorrow. Make this their home a place of right and love. O dear Lord our Father, give them enough food and enough money to help others in need and their family. More than anything else, merciful Lord, make them rich in spirit, that they may seek to serve and obey you in all aspects of their lives. Give them strength to follow your Son, Jesus Christ. Help them to sacrifice and to give every point of need to their family and to their children. And dear Lord our Father, grace them to deny themselves for the sake of their family, and give them wisdom, good lives and knowledge, so they can make the rightful and the purposeful wisdom and decisions. May the Holy Spirit stay with them as their guide. And finally, O God, when they have finished their work in faith, they will have a place in your eternal kingdom. We ask this for the sake of Jesus Christ, our Lord. We all say, Amen. Amen. Sawa. So we are going to ask
nitukuria Lucy wire maitu ni wega na wire muthie miena yeri murikie nigetha tumahe mweke wa guikara thi. Sawa sawa. Sawa sawa. Aya. Okay. Ngoja kwanza si tufuatane kidogo Nyaga. Sawa. Lucy. It's your turn. Gucokeria ngatho mami tondu wa kunjiarira muthuri Ngai akurathime aguturie miaka mingi nguonage. Amen. Aya sawa sawa. Aya Daniel ni agethi kwanyu kwirihaniria. Mami ndarugama mbere ya kanitha na ndungata cia Ngai gucokeria ngatho ni kunjiarira mutumia. Hihi no ngorwo ndigĩgwo gucokeria ngatho cia kũigana no kuma ngoro-inĩ yakwa nĩndacokia ngatho na ndona gwa gũceraga ngĩcera Nairobi. Thank you. Tuthi harĩa rĩu tũcaine.
Ya, atukuzwe Bwana. Tunataka kuwakabidhi sheti wapendwa hawa ambao wameungana leo na certificate ila turamahe gotire igitayo negoria Lucy atuthomere certificate number ino tatuthomere. Okay, certificate number 0042751. Gotire igitayo na koguo na handũ-inĩ ha parish ya Sociani na congregation ya Sociani nĩ ngũmũnengera certificate ĩno kana irũa rĩrĩ rĩa kuga ũguo mũtũgitĩri atangatha nĩ mwatuĩka mũthuri na mũtumia. Koguo Lucy nĩ kũmĩamũkĩra ngĩmwĩra atĩ ndamwĩci maũndũ mega handũ-inĩ ha parish ĩno, Ngai amũtũrie amũmenyerere na ũguo mwanyitana otogo mwero gutikanagie ũndũ ũkamũtigithũkania. Mwathani oherere kĩhiko kĩanyu kuma ũmũthĩ mũtũranie mũrĩ na ngwatanĩro, na kũngĩgakinya ũndũ wa kũgĩa na ngarari mũtikanetĩkĩrie roho wa ngoma ũtĩki ũba mũgĩra Mwathani tũririkane tũrio tũtikana tigane tũririkane tũtũrie na ngwatanĩro. Mwathani mũrathime mũno tũrĩ kĩhiko kĩanyu na mũtheremie ũrĩa wothe akende kũmũtheremia na kĩrathimo kĩrĩa aheaga arĩa manyitana ũguo manyitana ũmũthĩ. Kĩrathimo kĩu Mwathani angĩromũhe kĩmume thutha kĩmũrũmĩrĩre na ciana cianyu mũtũrene mena hinya na mwena thayũ mwendete Ngai mahinda mothe. Ngai amũrathime mũno. Ũkũmĩ yako tũiweka wapi? Goja Moko ikuraihu muno. Kaibeca watu kuruta mbeca ũrĩithia kũrĩ kũraihu atĩa? Hũthahũthia nĩwohete mũno. Mũno wa kũhorera. Lucy oingĩra hau ti kũja ũrĩiaga. Nĩ indo ciaku rĩrutaga. Bwana abariki sana. Sawa sawa. Ũhiki twĩ naguo kana tũtirĩ naguo? Twĩ naguo. Lucy nĩ ahika kana nĩ kũgeria? Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Tũkũmera mĩaka atĩa rĩu twakinya hau? Tũmageithanie. Matũgeithie naguo. Tũmageithanie. Nĩ inyuĩ mũrauga niĩ ndirauga tondũ ndiramenya magwĩka atĩa haha. Sawa sawa. Daniel tondũ kĩrĩ na mũndũ rĩu wekwa nja waheo mũthenya rĩu ũrĩa ũkwenda gwĩka nake rĩu moko-inĩ maku. Kĩrora nei rĩu ũrĩa kwenda ithuĩ tiwe ũragĩka atĩ tũkĩmũria ithuĩ. Nĩakwĩrwo nĩ Kĩmani. Soka twekere rwĩmbo hau mathiĩ harĩa macoke haha. Haya. Haya. This is your day. Rĩu Daniel nĩwe wĩ hau mathaa no maku ti kũrũ tũrathiĩ nĩkĩo tũkire. Ĩyo ndĩnathiĩ wega, Inyuĩ nĩ muona ũguo? Sawa. Gĩthiĩ rĩngĩ. Haya sawa, mekĩrwo rwĩmbo mathiĩ harĩa macoke haha tũthiĩ na mbere na service. Kana nĩ Kĩmani mũrauga nake atĩ amonie? Nĩ ũramonia? Kĩmani tondũ nĩwe marũgamĩrĩire atĩ merutage nake? Nĩ mekĩrwo rwĩmbo mathiĩ harĩa. Sawa.
Narugamiriao, narugamiriao. Arugamiriao, arugamiriao. Haya, haya. Sawa, that's okay. Angalieni huku. Mude ni kugarurana. Kagarurana. What a great day we have today. I just want to give you a test today. Tondu wewe mwalimu Lucy. Oginya tukugerie. Yureka kigerio. Na result iroima hau. Ni instant results. We haririe, take your time. Together. Ukwandikana kine ina karamu. Ina karamu. Haya. Unyandikire tika lutie kumuhe karamu. Mwalimu uyu nani mwalimu munene abireirie cukuru ndangeheo karamu. Ndirenda we kiria giki wandike ciugo iria ciothe ungienda kwandika ukira Daniel toria Habakuk 2 andikire cioneki ciake na namba nene teginya mundu uratengera ni areka atia no athome riu nayo wandike take your time we shukuru wandikire andika ciugo iria ciothe ukwenda kwandika hau ndika tu we gerio kwandika uria kwandika ndika ti ukiandika gukiandikaga nginya urikie ciugo icio mutingihurira Lucy akiandika ndika ciugo icio wahota guciandika niguo turaigua wega toni andu kiria wandika muno uri andika maundu maingi iki utandikite kindu ni karamu kena thina we nduri na thina ni karamu kena thina ciugo iria urenda kwandika ciho no karamu kena thina ugwika atia riu utuire life yaku ihinda inene riu uriga ngiona muthuri riu rurakigia muthuri riu nwagia karamu
Unahota kuandika? Haya. Iwe na Danieli ni arahota kuandika, ndarahota kuandika, ageria kuandika gutie kiru kirandikwo. Riu andikite. Haya. No kuandika arandika. We Danieli tia kuiyira. Sawa sawa. Mundu maria ungigwa ni ukwandika mandike mothe he Danieli make na maku tukania ai mwalimu ndika kabisa. These are the words from your heart. Andika yana Kimania kingetia hau no andika tu. Yes, andika tu. That's why we are here. Pero uraina karamu gatarandika, riu wina karamu ndo age muthuri. Riu no andike. Haya. Riu no andika. Nekera Danieli. Munegere maandiko macio turogotuonia ni make. Akuje wega maige mau no amwandikira. Haya, andika maku. Kana hau thutha wa karatathi kau gaka karusi thidu akigea karamu nawe urageretie kwandika tageria kwandika na gaka tondu ugeretie kwandika na hiki aige matira utigire urandika tigandika kindu riu andika na kau kage ule kwenda andikira Lucy mwandikire no age karamu bara kwandika na Gikuyu Githweri o rugere ungienda iwe na karamu mwana anandika kenda kulira we andika uri urandika hatire na thina andika mani mwandikirwo ni Lucy ni mwandikira ni mwandikirwo ni Lucy na ni mwandikira ni mo Daniel ya kwandikira. Before then you could not write. You tried to use all possible means but you could not do it. But now ni mwaheo mweke wa kwandikanira maundu macio mwandikanira muture namo muture mwihokete Ngai maundu-ini mothe. We appreciate. Thank you muni tondu wanyu na tondu wa aciari. Asanteni. No maheo handu maikare thi. Sawa. Twine heo cia kanitha andu a kanitha ukai haha tuheane kiheo kiu na tugikoguo ni undu wa the last prayer tukumuhoero haha yana ikiheo gia kanitha. After that then we do a prayer. Elders twike haya muthe mugaruranire gutikire no horo ora kuri ikara we bora kusimama tu kuna shida. Tulia Daniel. Daniel na Lucy bwana asifiwe. Ni mwaingira cukuru ehenaga certificate mbere graduate ehenaga waingira na ino cukuru ndingihota gukua notebook yakwa yake iko to ndungimihota unginengera Lucy no koda ngitoria notebook yakwa ona kio kunengerwe wenge ndungihota but only the notebook tuheanaga ya kuhoro ni ino tuheanaga Bible
na ibuku rĩrĩ haha iria irĩ mũtongoragia thĩinĩ wa kĩhiko nĩguo mũhote gũtoria. Aya nĩo tũrĩmũrithagia na ithuothe thĩinĩ wa kanitha. Tũrenda tũnyitanĩre tũmũnengere kĩheo gĩkĩ. May God bless you and continue doing good. Asante sana, tukulia family yao, watoto wale ambao wako hapa waje tuombe pamoja. Both ends. Watoto wote, familia ya Daniel, familia ya Lucy, watoto wake wote waje hapa. The nuclear family ya Lucy, ya Daniel. Okay ha. Sawa sawa. Utakinyete etago Julia Wajiko haha Julia Wajiko waishi akaneja akoroja ageria kuhiuha tuhoe hamwe. Sawa sawa ke tuhoe. Mwathani nitwacokia ngatho ringi ni tondu wa family ino kumahe mweke na mbiriria giki magereire maundu-ini maingi no kirathimo giaku ni kiingi iguru riao mahotanire hamwe na ciana ciao magithie na mbere guturania wendo waku na wega waku uthio kimatongoragia. Twaria kirathimo, twaria wega waku monekere na njira cia mwanya tondu we wi Ngai hindi ciothe, niwe alpha na niwe omega, niwe menyaga maundu mambagiriria ndiriku na mambiririo katorana hamwe nao namo no kamarikia. Twamarathira kirathimo giaku ciana ici igikura ikure ikiendagwo niwe na makiria ya maundu mothe gukumenya na gukwirigirira nigetha nao miturire yao ikare moko-ini maku. Twaria uhotani, twaria kirathimo giaku ni undu wa Kristo munokia ngoro citu. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. No maheo handu maikare service. Asante, tupigieni makofi Mr. and Mrs. Daniel. Amen. Ni hare na rwimbo tuinaga tukoiga ni wendo ni wendo ni wendo utumaga wetanie nanie na tondu Mũrungu ni athuire ndiga tuturirie muci uyu ni tondu wa mugariurano uria tukuona muno na maitho maitu muthi tucokere ni wendo ni wendo endo utumaga wetanie nanie na tondu Mũrungu ni athuire ndiga tuturirie muci uyu wao. Tondu wa introduction ya Lucy kuri muthuri wake Daniel, my tall dark and handsome husband. Ni wendo ni wendo ni wendo utumaga wetanie nake na tondu Mũrungu ni athuire ndiga aturirie muci uyu wao. Sinyebo turega itigathire no itikire no horo. We want to give Kimani niwe ithe wa kihiko agwete kaundu na maitu mumwire mundu ugwetwo Lucy na Daniel undu wa gutuma ona mathie na mbere. Sawa sawa Kimani, take over. Bwana asifiwe. Haleluya. Jitagwo David Kimani wa Kariuki. Ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Ni ngoda kwira kapu ino yahikania ihinda riri. Ngai atuike wa kumarathima, atuike wa kumatirira githiri giake nigetha mature menda-ine na maturie wendo ucio tondu
ndege hinya uria yumbukaga naguo niguo umituragia riera-ini koguo matikagwagwe na mature mendete Ngai na mamenye kihiko ti kihuthu ni njui mana koroho no Ngai ni ekumateithia na ni ekumatirĩrĩra nigetha mature me hamwe na Ngai arotuĩka wa kũmarathima na kũmeka maũndũ mega. Bwana asifiwe. Nitagwo Ann Wambui wa Kimani, nihonokete. Kristo ni mwathani na ni mwathi wa ngoro yakwa. Ningĩenda kuuga kaũndũ kanini harĩ Mrs. Kinyanjui that nyũmba yothe yambĩrĩirio nĩ Ngai nĩatuĩkaga wa kũmĩtongoria na nĩatuĩkaga wa gũtwarana nao na nĩatuĩkaga maikara harĩ we nĩagũtuĩka wa gũkorwo enao mahinda-inĩ me mothe. So in everything God first, in everything God first. Prayers is the food in marriage. Kĩhiko tũtiugaga nĩ kĩhũthũ na tũtiugaga nĩ kĩritũ. It is the way you take it. Nijuga it is the way you take it. If you think marriage is simple, it will be simple. If you want it to be hard, it will be hard. So it is your turn now. You build your marriage according to the way you want it. You build it in God, and God will make it for you. Bwana asifiwe. Thank you. Sawa sawa. Karaide. So you remain here. Elders, kujeni tuteue hii dispenser. Huyu ni mshirika wetu na kaona ya kwamba sasa ndiye ataigana na district na kuigana na district, akajiandikisha siku ya Sunday na akaingia katika vitabu zetu na akasema hata kuja kanisa tupu vile ameingia kwa district na ameingia katika vitabu, atajiandikisha na dispenser ya deacons. Deacons mahali mnaenda kukaa na kufanya 1 2 3 mtakuwa mkipata maji, na tunasema Mungu wetu ni mwema. Ile kitu unaweza fanya kidogo ama kubwa, fanya na Mungu anaona. Asante mchungaji. Tukwenda gucokeria Ngai ngatho muno tondu this is a unique member. Agoka the other day na akarora kuigania gwika undu. Ithe cio ti mwathani. Ina ithe twokire tene na tutuire hau. There is a new member na akaugania guka ku atindangitonya district ni district iri kwinu. Hii ni imani. Ni elagani? Hayuko? Na Dorcas hayuko. Jeni duonoro cio ni mwega muno. Nitungigea member ta aya kungithia atia. Ati watonya handu akaigua ne kwenda gwika. Ti andu mekagirwo ni Ngai. Ngai akurathimia gwike wega na gutheremie na wekiheo kiu na kio gia kwenda. Giture kirutaga wira na wonage utugi wa Ngai. Koguo tukwamurania tukwamurania dispense eno na maira maria mangi mothe nigetha ritwa ria Ngai rigie na handu. Asanti sana. Ucio ni weheani kwi Ngai. Na weheana kwi Ngai rake ni muheani kuri andu ake. Agutuge na akureithie na ithuothe hamwe tuge na wendo ucio wa gwika uguo. Ngai tuhoe. Mwathani tondu we niwe muheani no tumaga maundu maria mega magirire no gekira ngoro ya wendo kuri wira waku. Twaririkana mwarithe witu uyu uikirite wendo munene ngoro-ini yake kuigua ati ni egwika na ni ekite maundu mangi. Ona riu Mwathani reithia ngoro yake na mucii wake na uria tuite gwika ni undu wa nyumba yaku, muheage indo, muheage ohoti na ithuothe ona ithue utuhete mieke ngituo ni undu wa gwika no tukwika ti gucindana no ni kumenya ati no tutugaga na maundu mothe. Twaria kirathimo iguru riake maira maria arutaga marotherema marokinyanira umugitagire maundu-ini mothe. Wega waku no tugiguo ni twamuranie no kuri maundu maria mangi na nigetha ituike yogoci na gutungata wira-ini wa nyumba yaku na ni thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio ona ria Roho Mutheru. Amen. Asante sana, Mungu akubariki na pia kuongoze. Asante. Na riu ni kahinda ga kuigua mathomo maitu meri marumaniriire. Ithoma ria mbere ri kuma thiini wa ibuku ria Thaburi 91 kamwari kemwe nginya 7 tugithomerwo ni Elder Ruth Muiro. Ithoma ria keri ri kuma thiini wa ibuku ria Jakubu 1 kamwari kemwe nginya 8 tugithomerwo ni Elder Gojiri. Praise God, church. Mathoma maitu tuguo moigwa ria mbere roima Thaburi 91 kuma hau 1 nginya 7 na niguo muthomera.
ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩa ikaraga kĩgunyũ-inĩ kĩa mwene hinya. Gũkiuga atĩrĩ ũhoro wa Jehova atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre. Nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete, tondũ we nĩwe wa gũgũteithũra gĩkengere-inĩ kĩa mũtegi, o gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũtumũko. Arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko, rungu rwa mathagu make nĩho arĩgitagia. Ũhoro wa ma wake-rĩ nĩ ngo na noguo gĩthuma. Ngũriũ ndũrĩtigagĩra itebebia-inĩ rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ, kana mũguĩ wa mũthindo wa gũthirĩrĩka mũthenya, ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, kana mũthiro wa kũgumania o mĩaraho. Rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ ngiri ngima, mwena waku wa ũrĩo magwe ngiri 10, nowe ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. We no kwĩrorera ũkerorera na maitho maku, wone arĩa aganu makĩgwata kũrĩhwo ũru wao. Mwathani arathime ciugo ciake, mathama no marenderea. Njĩtagwo Ruth Mũirũ, kũhonokio na kũmenyererwo nĩ Mwathani. Ithomo rĩa kerĩ rĩa kuma thĩinĩ wa Jakubu. Jakubu nĩ ĩmwe nginya Jakubu 1 kuma 1 nginya 8 nĩ rĩakaruga ta ũũ: Niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na Mwathani Jesu Kristo nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 10 ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio reke tũthome rĩngĩ. Niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩharaganĩtie, ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo noguo gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana, ategũkũmana rĩ, nake nĩ akaheo. Ĩndĩ nĩ ahoe etĩkĩtie, ategũthangania ona atĩa, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene, rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkarũgarũgio. Mũndũ ũcio nĩ agĩtige kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Ya kanana na nĩ ya mũico, akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ, ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ndathoma nĩ Joseph Gojiri Maina. Kristo nĩ mũhonokia wa moyo wakwa. Asante sana Elder Gojiri, asante Elder Ruth. Praise and worship team, rekei twarahuke mũtuhe rwĩmbo. Jesu we ũnyendete nĩgetha tũharĩrĩrie mũhunjia.
Yesu wewe nyendete ikuria adiwe iria bana inene rowe waku onokia ina mari neshiaku iya mono moneni onokia ngai wakwa itera moyo wakwa. Jesu utwendete alia na maroho maitu alia na ngoro citu ona muthi tukisherehekea uhiki wa Lucy na Daniel rekio uhoro ucio uturute uhoro wa witikio waku thiini wa ritwa ria Jesu tuhoya nitwacokia ngatho nituikare ithi. Mwathani agocwo ringi nitukite guku ageni aitu aria moimite gukuhi na kuraihu karibuni kanitha witu ona tuguka gucerehekea kihiko kia Lucy na Daniel. Haya guthii ndanathii maundu ndanona no o guthii o kuria thiaga uthiaga guthoma maundu meru andu a matanjui nyoneka ta ndi mumaku no gwitua niguo ndure no muthi no ndamaka hakiria na no ndamenya maundu mangi maingi itaroi njuge njoe ndagika imwe twambe twarie uhoro wa Lucy na Daniel to nio magiukite na magaturehe ku athuri mwekuo kwende tuhenagio atukerwo atiriri that men etwera what men are the stronger sex women are weaker sex. Haya ngirora certificate iria ndabada maka ndaigua ithe wa Daniel ndariho na ti ati ona ithe wa Lucy ekuo othe ni mekire atia moimeririe kugo kiu wambe okurule na ithe wa Daniel nyoimeririe na ithe wa nyoimeririe. Haya itatura gwate mena the wika taru guka witu arwalile rita rimwe agithike jafi tugithiko murora twikranya rakuire susu ne arwalite maita ta 13 tweciria ne gukua tugakorana wa heo ki kogu athuri mutikaye kuga you are the weaker, you are the stronger sex, we are the weaker. Ono githiro nyamu cia githaka muruthi wa njamba ukoragwo uri umwe tu na matiko mathianga ukaharaga na ugeka atia na atumia ni matuhatagiriria muno magitwira ati we are the stronger sex. They are no kiu athuri mamenyage umuthi undu ungi nderuta na undu ucio nwaingira mahindi-ini makwa kiambiriria ithatu hindi iria ithu tikenya rugano rwa kuria itunda undu umwe muhari wa gatandatu kiambiriria ithatu muhari wa gatandatu ugaga uu mutumia niwe wonire itunda ni riega akiria agicoka agitwarira u ino njokere Lucy niwe wona itunda aria atwarira u ta imagine muci ukoragwo wa mutumia mwende kana mutiende, there is no equality. Ithuĩ twĩ nyamũ cikaraga hau oria maundu marika atia no ngithie muhari wa 12 Ngai oka akimoria kiuria akimoria niki guthira na mbere. Daniel acokirie ũũ nĩ ndumia ĩno ũraheire ona ndarĩ na wĩra no kuga nĩ ndumia ĩrĩa waheire na ndiakũrĩtie ũhe ndumia ĩrĩkũ nĩyo yarehe mathĩna marĩkũ na atumia mũndekere nĩ mũkũndekera mutumia atombĩtwo Daniel aikarĩte wika na nyamũ akenete na wĩgua atĩ arũme nĩ nyamũ uyu akahikio nĩ hiti uyu nĩ mbwe uyu nĩ ngari. Daniel aikaranĩti na nyamũ kĩhinda kĩnene o kuga tu akenete tiga Ngai acokire akiona nĩ agĩa kĩ ihoru. Niĩ makaga mũno na atumia mũkururĩre kĩu no sooner hard o mutumia arĩkia kũmbwo ona tũtahorerete uyu shaitani tuge atia muhari wa 12 no igora Daniel acokia ni mutumia ora wekire atia waheire no nĩ ngenaga nĩ Ngai akienda kuhuthira o mutumia agicokia order in the family tono igwa muthuri nioneka mutumia okorwo kuo kana atakorwo atari kuo wedari undu ramumakia. Verse 12 na nĩ ongũrĩkia na tũrĩkie na kiugo kĩrĩa gĩgũtũrehete ũmũthĩ ũhoro wa wĩtĩkio
verse 12 nyoke kĩambe gĩtuĩrwo no ndi kĩrĩa gĩtũmaga kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩnjĩraga Lucy nĩwe wambire gwĩka atĩa gũtuĩrwo na Lucy atuĩrĩirwo maũndũ matatũ kanitha tũhunjagĩrio ũndũ ũmwe tu akĩrwo number 1 ruo rwaku rwa kũheo ciana nĩ twarũhũra maita andũ meciragia atĩ no ruo rwa kũheo ciana rũhũragwo maita Danieli a woman is a multiplier warehe ũrimũ aũhũraga maita okĩrwo rĩrehe a woman is a ũngĩrehe mbara nyinyi ũguo amĩhũraga maita Saitani agathama kwanyu so know that a woman is a multiplier atumia mwĩho mũgĩcoka mũgĩtigĩrwo kĩrumu kĩngĩ mũkĩrwo kwĩrirĩria kwa mũthuri waku nĩguo kũrĩ mũtongoragia Lucy nĩ twakũrutĩra ngũbia harĩa ũkinyĩtie cukuru ĩno na ũracoka ũrerirĩria njamba ĩno ũroiga kufa dereva kufa makanga no nginya njamba ĩno ĩkorwo ĩ yakwa mũtikĩhũrĩra Lucy makobi na nyambe njuge ũũ niĩ nĩ makire mũno ndona arutani haha na ndĩrenda gũkwarĩria aciari aitũ a gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mugaga mwĩ mbere cukuru ĩno itũ yandĩkĩte arutani 29 na tiga Lucy na angĩ atatũ a gũkũ Gĩkũyũ-inĩ aya angĩ nĩ Omondi Okech Obabura aya angĩ othe atĩ ciana citũ ciarĩkia cukuru arenda gwĩka atĩ gakothi ka online wamũria kangĩ atĩ cabin crew na ndarĩ ona kinya airstrip ndarĩ tũmakothi twa kũmakia acoke rĩu acoke athiĩte mũrateke animal training rĩu nĩ akinyia kĩ mũico rekei tũhatĩrĩrie ciana citũ ithome na imagine cukuru ĩno tũraka na mbia nyingĩ arutani aitũ nĩ aigana Lucy na angĩ aigana am I correct in that sum aya angĩ othe moimĩte nja ya gũkũ gwitũ so let us be very careful tugĩthomithia ciana citũ na tukimera kĩrĩa mareka finally Lucy aheo matua matatũ number 1 multiplier number 2 akĩrwo no nginya eriragĩrie kĩ mũthuriwe na nĩngenaga atumia makĩruta wĩira ambaga gũtũririkania mũthuri nũ na ũhoro ũcio ũkangenia mũno tondũ kĩrumi kĩra nĩekire atĩa nĩatigĩirwo no number 3 na nĩ ya bata mũno akĩrwo na Lucy nĩguo ndĩrakwĩra ona angĩkorwo mũthuri waku aigana gĩkombe nĩ mũkuhĩ kana nĩ mũraihu nĩ arĩgwathaga Danieli athanaga na gwaku ĩgũrũ kagĩtoo nĩ kwau we nĩwe cibũ nĩwe headman rĩu gwatuĩka Lucy no nginya gwathĩkĩra nawe no nginya wĩke atĩa wathane na athuri ona mũtumia ndĩgakũria kĩũria tiga kũmwĩra ndũĩ mwĩre ũhoro ũcio nĩ ũreciria tondũ nĩekuona ta ahikĩtio nĩ nongwe ũndũ wothe ũramũria tiga kuga ndũĩ ona akũria bara ĩno ya mbiri gwakwo we gweta kĩmũthenya we no woiga ndũĩ nĩekuona gatakate ka mbũri iria ciarehirwo gwitũ ĩno nĩ mbũri ĩmwe ya iria ciarehirwo gwitũ koguo Lucy maũndũ matatũ you are a multiplier number 2 no nginya wĩriragĩrie mũthuri ũrĩkũ tondũ ndĩrakĩmenya Lucy nĩegũcenjia mbica yake ya profile rĩu mekĩrwo menaũ Danieli akinya kũu nĩegũikaranga tondũ we nĩ kwamba kwĩrorera maũ na number 3 reke mũthuri ũyũ agwathage nĩguo kũgĩe na kĩ na mũciĩ haya ngĩrĩkia ũhoro ũcio wa mũciĩ nĩ watũruta ũndũ ũngĩ wa bata mũno atĩ o ũrĩa mũtungatĩri amera haha atĩ ũhoro wa mũciĩ ndũkae kuoywo na itherũ mwathani agocwo ũhoro wa kwambia mũciĩ ndũkae kuoywo na kĩ Danieli ũndore wega ndarĩkia gũthikĩrĩria ũhoro wa Lucy ndarĩ na itherũ ũhoro wa mũciĩ ũrĩkũ ũngĩkorwo wĩ na itherũ thĩ ĩno ĩrokũmeria ũhoro wa mũciĩ ndũkwenda itherũ na athuri arĩa mena itherũ na mĩciĩ niĩ nderuta ũhoro mũnene mũno atĩ mũtumia no werutĩre thakame na mwĩrĩ mũciĩ wĩke atĩa ũrũgame wonaga mũthuri atũraga anyuaga no mũtumia akoiga o ũrĩa gũgaikara kũu ndegwĩka atĩa ndekuma na niĩ nĩngenagio nĩ atumia arĩa moigaga atĩrĩrĩ ona tũrũe ona tũteng'eranie ona tũingatane no niĩ tũtigeka atĩa tũtigatigana ta mũtumia akorete maita 5 ndiĩ atigĩti maigana no nĩ ndĩramũhoera Ngai makorwo mau nĩmo ma mũico rekei mĩciĩ itũ tũmenye ũhoro wa gũikanania ti ũhoro wa kĩ ti ũhoro wa itherũ nyanake iracemania na kũu Facebook makerana maya Ngai nĩ ngũkũhikia nake mũirĩtu akamwĩra maya Ngai hikia mani na ciumia 2 mokĩra toro makerana maya Ngai nĩ ngũgũte nake ũcio ũngĩ akamwĩra
maya Ngai ndio na gwitu gutiatharitio uhoro wa mucii ndukwenda itheru aciari aitu thengio no gutuhe kirathimo mam okura guothe umite tugakena ni undu wanyu hoera iciana iriku na ni moigurira mamwigire ndarari na gwa gucera tondu kuria Daniel araikaraga gutingicere maitu no na gwa gucera nawe woka ndugaikarage muno ukarara umuthi rucio geka atia tutikwenda ningi ucere muno ona maitu cio ngidaga ukage muno ndakahane ta acuritio ku ni twariki uhoro wa kihiko ithoma ritu ria mbere rikumite thiini wa Daniel thiini wa Thaburi 91 ikari uhoro wa the amazing nature of God ati Ngai witu ni Ngai wikaga maundu ma magegania ati ni aritugitagira ati thu no cigwe mwena na mwena ngiri na ngiri nowe egutura Ngai rekei turirikane ati Ngai ura watwitire ti Ngai oro oguo ng'ombe na ng'ombe ngiri na ngiri cirima-ini no citongoragia na agacirũmbũiya utonga wothe ni wake na Thaburi igithie kurikia muhari ucio wa mugwanja ni ekwaritie maundu maingi akoiga ati o uria kungikorwo kuri Ngai uyu utugitagira o uyu ututuritie ucio niwe utumaga ati ona mathina ma muthenya kana mathina maria mangitukorwo tuko we ni arihuranaga namo na nie ni thia ngacemania na andu moete Ngai witu oro uguo tari Ngai wa gwitikio riria kwagia tumathina nie ni ndirikanaga tondu o mundu ni akire ni mathina maria mana mukora thina rani ndonire munene piu maica-ini maria ndurite ni muthenya omwe ndaririkanio ni Lucy na Daniel ihoro ucio njikaire haria muthenya omwe tu one day the day prior to my wedding kwi Friday njikite maundu mothe maria mabatie gwikwo ni undu uhiki andu aria ndariheire nguo cia uhiki uhiki wi maundu maingi muno na rekei ndimwire aciari aria mukite guku na arata ndaguthaitha ogo ni ukite uhiki rogetwo ni Daniel na Lucy Daniel na Lucy marugite irio cia 300 ma thate ni uratara hau hamaya igana icio ni cigana for that na magacoka magekira ngari maguta ta 70 kugo mahuthiro maria mahuthirite ni undu wa mundu umwe wikarite thi hau ni 500 kugo ungiria irio citu na wikira 500 nduru ndu wikite ndututeithitie tondu uhiki wi thina ki muno uhiki ucio wakwa ndekire hindi iyo gwi Friday thaa 8 cia muthenya he maundu meri itekite ndiagurite kiratu na ndiarihite mbete kwa Nigin Patni bia ciakwa ni ciathira andu aria mabati kundehera mbeca twabati gucemania koja to gutiari thimu 1999 gutiari thimu riu ni njikarite koja ni thaa 8 mathaa no mareka atia no marathie riu ngiriguo riu ri ta mbeca ni ithirire na aria megubati kurehe matiroka ri ni tandu ngira Ngai we utura muoyo tukanareke njonoke ni ndirenda mbeca cia kiratu na mbeca cia kugira bete twagura bete handu hetagwo na Nigin Patni na hau River Road aria mahoi cigikinya thaa 9 Ngai ndaraigua mahoya no menye uhiki ni ri cia kinya 9 na Nigin Patni ahiga thaa 10 cia kinya 9 na kuota ngira Ngai o uria ugaikara riu kiratu ndina kio ni ngekira o kiria ngekira bete o uria ugaikara mutungatiri garehe bete ni makamenya uria sigikinya 9 na nuthu riu ngihariria ngoro nyinuke but no sooner already ndirehariria kuinuka ngigua ndahutio na haha ng'ong'o kumbe ni my cousin umite Mumbatha ati okohiki wakwa aikijulia Timothy ni kiuria kahangi mona no kuhorera o njeteire mathaa meke ate ithuĩ andũ metũtiheana mathĩna maitũ tũikaraga o ũguo ũrĩa kũrĩ mwathani nĩ egwĩka atĩa o thutha o tũkĩaria akĩnjĩra oka ũhiki wakwa na arenda gũthiĩ gwa sister yake Kayore nena ngiri 20 mũhuko na nĩareciria no waiyĩrwo naku andũ a Kayore tiega no ti gũkũ Kayore hihi ĩngĩ anjĩrire Kayore akĩnjĩra mbeca icio nĩ ekũnengera nyinũke nacio
nĩ ngamũnengera mũthenya thutha wa ũhiki anengera mbia cigana ũngĩonire makinya makwa ngĩhiũka ngĩthiĩ kwa Najini Patini gisoka kirato diagorire kimwe dagorire cigana tondũ we have a God who does amazing things. Daniel na Ruse Ngai ekũmũruta hau mũrĩ amũtware kũndũ kũnene tondũ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na make na makũgegania. Aya mũhari nĩguo tũmenye wega atĩ Ngai ũcio nĩ mũnene twathomera ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkumĩte thĩinĩ wa James 1 Jakubu 1 muhari wa mbere kinya wa kanana na nĩ ũndũ wa mahinda gũthoma muhari wa kana Jakubu 1 muhari wa kana na angĩkorwo wa mĩtambo no watwĩkĩrĩre harĩa kana wĩkĩra na gĩthũngũ kana na gĩkũyũ o kĩrĩa Jakubu 1 muhari wa kana nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ ona tũgĩthiĩ kũinũka rĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie the faith unto which we are built in wĩtĩkio ũcio ũhana atĩa na Jakubu akimwandikira ri akiambĩrĩria na ngeithia akiuga nĩ ndakĩmũgeithia na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ muhari wa kana nĩ ũngenagia mũno tweteire fundi wa mitambo aweke na cia manyo ũngĩkorwo na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa gĩkũyũ gĩkĩ gĩtarĩ gĩkĩre maĩ the better wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ waguo twĩtĩkio wa kũgũrwo na maratathi twĩtĩkio ũtarĩ na mũbango tarĩu ũngĩũka gũkũ Kayore kwĩna kanitha nyingĩ mũno ciambĩtio kanitha cina marĩtwa ma kũmakania na ũngĩenda kũmenya kanitha ciĩkuo ceragwo ithuĩ na helicopter ndĩakĩambĩtie gũkũ na kanitha gũkũ nĩ nyingĩ mũno na ũrona mũndũ aratiga wĩtĩkio ũrĩa mũrũmu agathiĩ wĩtĩkio ũtarĩ mũrũmu na ndĩmwĩre ũũ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ waguo wĩna maũndũ matano tũgĩthoma thĩinĩ wa Jakubu 1 muhari wa kana na nĩkĩo tigo kiuma gĩa gũtũtongoria maũndũ matano marĩa ngwaria na ihenya. Jakubu 1 muhari wa kana ĩroiga atĩrĩrĩ rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo gĩthũngũ nĩ gĩkugaga wega let your persistence let your patience work to the end rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũruta wĩra kinya kũrĩkie harĩa kĩrĩkanĩro kĩratũra rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũruta wĩra wakuo ona hau no nyongerere wĩra wakuo wothe gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhandwo wĩtĩkio-inĩ angĩkorwo gũkirĩrĩria gwitũ gũtikũruta wĩra wakuo wothe. My brother, my sister, if you want to be founded in faith, let your patience work unto the end. Ndeciana ithathatũ na ngacokeria Ngai ngatho inya nĩ emergency mokire moimanĩte thutha ũhoro wa family planning ndiamenyaga na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. He mũirĩtu ũmwe tũgianĩte mũno wĩ second year kũrĩa Cooperative University Karen. Mũirĩtu ũcio maũndũ marĩa akwĩraga ũkĩigua atongĩthama thĩ ĩno aranjĩrĩte mũthenya ũngĩ nĩ ndĩmũgũrĩire thimũ ya 30 atĩ rĩu arenda ya 100 na niĩ yakwa nĩ ya 11,000 na ngĩcokerio change na we arenda kuma 30 athiĩ 100 no kona nyina agĩsupport ũhoro ũrĩkũ no ngakoiga no wega ngakira. Haya mũthenya ũngĩ ningĩ ndĩraigua akiuga atĩ we andĩkwo ekwamba kũgũra washing machine we ndarĩhũra nguo na moko no mũthenya ũngĩ arokĩte weekend ĩyo thiru nĩguo ndaiguire anga thĩ ĩno nĩ ngũthama akorire ngũrĩte smoke packet ngima smoke ndĩka ciarĩ 11 ithuĩ twarĩ mawĩra-inĩ maitũ no sooner had she arrived akĩamba akĩruga 5 akĩrĩa wika cigĩkinya thaa 9 akĩruga icio ingĩ 5 igĩthira tũgĩũka ngĩmwĩra mũthoni gũtangĩgĩtugira mũndũ smoke ĩmwe niĩ ndioĩ nĩ thiru akĩambia gũcũmaĩrwo akiuga atĩ gũtirĩ ngĩmũria kaithire kũ atĩ gũtiuma kĩndũ gĩa kũruga nderora nĩ ndona nĩ tũhanaine na mwana ũyũ rĩmwe nĩ ndĩciragia ti wakwa no ndamũrora ngona mwana ũyũ no Ngai nĩ arangeria thĩinĩ wa mwana ũcio nĩguo gũkirĩrĩria gwakwa gwĩke atĩa gũkinyanĩre. Mwathani agocwo. Lucy nĩ ũkũgererio he njamba ĩno nĩguo gũkirĩrĩria gwaku na by the way gũtangĩrĩ gũkirĩrĩria gũtingĩrĩ mĩciĩ na mũthũngũ akiuga grass seems greener outside. Ũkĩrĩ mũthuri wona mwega ũkera Ngai wanyumire o ta ũrĩa ũngĩheo ũcio no kũgũrũka ũngĩka atĩa rĩngĩ ũkora nĩ ang'orotaga ũtukũ
na Ngai, I like our God. Na gĩkĩ mũnyite. Our God is a God of odds. Ngai ndanyitithanagia andũ erĩ mahanaine megũkĩboana. Ũngĩthiĩ ũkore mũthuri nĩ mwathimbi mbeca, mũcokanĩrĩria wa mbeca, no nginya heo mũtumia mũhurunji nĩguo bengi ndĩgathamĩre kwao. Ta imagine mũciĩ wĩna andũ erĩ maracicokanĩrĩria. Ithuĩ aya tũrĩrutaga mbeca kũ? Ũthiĩ ũkore mũtumia wĩ mĩbango mũtheru takĩ, mũthuri mĩbango amĩiguaga na Ngai. Tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga gũkinyanĩra gwitũ gũkorwo in the odds. Na andũ mahanana hatirĩ mũciĩ ũngĩka atĩa. Taũni nĩ mĩbango ya mathaa gũkũ ndingĩcererwo, maũndũ mothe ndĩreka ndiceragĩrwo. No Nancy hĩndĩ ĩrĩa ombirwo ndekĩrirwo thaa. Ũkoraga ranji tũkĩrĩa thaa 9, mũngĩrĩa ranji thaa 9, sapa no nginya mũrĩe ta thaa 4, ciana ikomeire itĩ. Tondũ ũguo nĩguo, na rĩmwe nĩ ndarakaraga ciana ikomeire itĩ, mũthuri ũmwe wa Nyĩrĩ akĩnjĩra, ũngĩkona ciana nĩ ikomete na igakomera itĩ, menya mena kĩndũ kĩnda, we reke makome nĩ magokĩra rũciũ meke atĩa marĩe. Na ta imagine mũciĩ ũcio nĩ ndũire. No ona Nancy aruga irio ũguo kahora, na imagine arugaga irio kaigua nĩ ndugĩku. Ũkĩrĩ mĩciĩ ĩngĩ haha ũthiaga ũgakora irio ciarugwo ndagĩka 5 no ihana cia njera, ngoiga kaba Nancy ũrĩa wakwa ũrugaga kĩ? A home is made up of odds. Ngai witũ ndangĩtũiga handũ atĩ maũndũ mothe nĩ mega. Our God does not work that way. Ona wĩtĩkio ũndũ ũrakwĩrĩra maũndũ mega, ngwete maũndũ matano na ihenya mũno. Nĩ twerwo harĩa thĩinĩ wa James chapter 1 verse 4, na wathiĩ mĩthome rĩngĩ na rĩngĩ, atĩ tũreke gũkirĩrĩria gwitũ kũruta wĩra kinya kũrĩkia, nĩgetha ithuĩ tũtuĩke andũ agĩrĩru kũna. Tũgatuĩka andũ agĩrĩru wĩtĩkio witũ waruta wĩra kinya wĩke atĩa ũrĩkie, na ningĩ tũtuĩke andũ agima matarĩ na ũndũ magĩte. Hĩndĩ twaragia ũhoro wa marriage nĩ ta ibuku, na no nginya ũthome page ciothe kinya ya mũico. Tarĩu he ũndũ ũmwe mũtumia wakwa nĩ ngeretie tũkaria tũkaiguithanĩria ũhoro ũcio, no ndatigĩte. Ũndũ ũmwe ũmũgiĩte na ndĩramenya ndirĩ wika, nĩ athuri aingĩ mekũrũgama naniĩ ũhoro ũcio, nĩ ũhoro wa thimũ. Tondũ kanya gothe ona no nginya acokore kĩ thimũ, anjũrie nũ ũyũ ngũhũragĩra, nũ ũyũ ũtũmĩire mbeca, no ũtũme mbeca kwa M-Pesa kĩmahĩtia cithiĩ o kũndũ we. Rĩu ũgakora atĩ ciũria icio nĩcio ũreka atĩa. Gũkĩrĩ mũthenya ndĩrarakarĩte mũno ndĩrera Nancy, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhũthagĩra thimũ yakwa kũnduĩria. We wathiĩ thimũ-inĩ wona maũndũ marĩa ũreka, we wĩke ũtuĩria nĩ ũkandehera matokeo memeku atĩa memarĩku. Rekei maũndũ marĩa tũragerera magatũma mũico tũtuĩke andũ kĩ arĩku. Na rekei tũtiga gũtuĩka andũ gĩkũyũ kĩega nĩ atingiaru. Nĩ kĩrĩa kĩratũma tũtuĩke andũ atingiaru nĩkĩ? Nĩ tondũ tũtirekete wĩtĩkio witũ ũrute wĩra kinya wĩke atĩa ũrĩkie. Njokera rĩngĩ, rekei wĩtĩkio witũ ũrute wĩra kinya ũrĩkie. Maũndũ matano ma wĩtĩkio. I will use the word faith because of our teachers who don't understand our mother tongue. Can you help me to spell the word faith in a hurry? F-A-I-T-H. 5 pillars of the substance of faith. Number 1, we have to be founded. No nginya tukorwo tuhandĩtwo handũ. Ona mĩciĩ itũ, rekei tũmĩhande handũ. Rekei tũhande mũciĩ wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa ũndũ. Thomaga kiugo kĩa Ngai, wĩhoyagĩre. Reke kanitha tũkamĩthamia gũkũ tũkamĩtwara mũciĩ. Na rĩrĩa twahoya, a family that prays together stays together. Na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe wa gũtuĩka founded, we have also to remember this, that our God will always strengthen us with his might. Hinya ũrĩa tũthomire thĩinĩ wa Psalms 91, hinya ũcio nĩ ũrĩtũheaga hinya. And I can assure you, nĩ nyonete andũ marũmĩrĩire Ngai na wĩtĩkio ũrĩa wa ma na makehanda, na ona ihuhũkanio ingĩũka. Nĩ tũthomire mũhari wa 7, ihuhũkanio ingĩũka andũ acio matũũraga marũgamĩte. Tekinoronjĩ nĩ tũreheire maũndũ maingĩ ma gũthikĩrĩrio thimũ-inĩ, no nĩ ndagũthaitha, can you have a foundation of the word of God? Nĩ mwaheo kĩrĩkanĩro, mũtinaheo micro oven, mũtinaheo mwaheo kĩ
okirikaniro. Can that be your foundation? Meigio ngithie kirikaniro kihurite mbombe gutire mundu uthomaga na taru o mutumia ucio wakwa nyihe maundu mangi mandakarite thiku cia cokete guthikiriria video cia andu maratigana andu maroragana ithe mutimenya video icio na nyamu iria ciuka ate interview ya andu maratiganite miakena ukamuria ni mbuthe cia gutigana uretha kana niki na niwe thimu cito ni njoru muno maundu maria wona ni momokaga. Can we found ourselves in the word of God? Give me the second letter to the haraka. A. Can we abide in the good works? Rekei turutage wira uria mwagiriru. Mwathani agocwo. Uhikio ukirugama he wira mwagiriru waruteka umuthi. Somebody must have been behind it. To maundu meikite. Can we abide in the good works? Na demwire athuri na atumia wathukia gwaku nikuo gwathuka. Tau ndathire githunguri rimwe ngiona mutumia omwe athiete kwago ati atwara muthuri wake kuu kwago ati niguo muthuri wake inyukage tene. Ene muraigua na ni undu mwe umakagi athuri matiwe njira ya kwago atumia nio riu amutwara kwago muthuri ni inyukage tene muthuri agetiga guthi kundu riu atwarithagia mubara mucii na ni wamenya wira ucio wa guthondeka na guthondokora itihanaine. I want to tell you, can you abide in all good works? Rekei turutage mawira mega tono ithuĩ megũteithia thĩinĩ wa wĩtĩkio. Number 1 twiga twihande wega. Number 2 turutage o maũndũ marĩa mega. Na ndagũthaitha twĩrirwo women are multipliers. Maũndũ marĩa ũgwĩka moru nowe megũthũkia. Maũndũ marĩa ũkũharagania no gwaku gũgwĩka atĩa gũgũthũka. Mutumia wathuka tithũ utigwitwo gwathuka we niwe meka atĩa wathukia gwaku. Muthuri wathuka ithuĩ tithũ twagia na hathara we niwe wagia na hathara. Gĩtugĩ gĩa gatatũ kĩa mbere kiuma we have to have a foundation. Number 2 we have to abide in the good works. Number 3 na ni wafata muno, can you pray that you may increase in grace? Ati wega wa Ngai wongererekage harĩ we o muthenya o muthenya. Lucy maitu amucerera ageni na wiki hoya wega wa Ngai ndukaye kumuingata na thaburia we hoyaga ati wega wa Ngai uririkanie maitu urerirwo hindi ya wiki ndakaninage thikũ cigana tondu akenina ya gatatu ni aramugia. Wega wa Ngai wongererekage thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Wega wa Ngai wongererekage tukirara ciana. Ona wega wa Ngai wongererekage maũndũ-inĩ marĩa tũrĩkaga. Ũndũ ũmwe ũngenagia wa wĩra wa kanitha nĩ atĩ wĩra wa kanitha ndũthiraga. Tau nĩ nyonire mbica ya itĩ ci harĩa nĩ mũraciona. Wĩra ũcio nĩ amakaruta no ithuĩ haya nĩ ndaigua matangatho atĩ district nĩ ikũgomana he mawĩra ikũruta nĩ ũndũ wa kũrũgamia kanitha ũyũ witũ. Baba witũ na arohurũka thayũ. Ũndũ ũmwe anjĩraga nĩ atĩ wĩra wa Ngai ndũrĩ ũkombo ona hanini. Na angĩkorwo harĩ ũndũ baba andutire atĩ mahinya make mothe atwarire kanitha. Na horo ũcio ũndutaga atĩrĩrĩ atĩ bengi ĩrĩa baba igire matu-inĩ korwo tũtigĩire bengi gũkũ nĩtũngĩabunjire. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndamwĩrire atĩ he mũirĩtu wakwa ndendaga gwĩka DNA ngĩciria ti wakwa ngĩcoka ngĩricũkwo. Mũirĩtu ũcio agĩcoka kwa bahati nzuri agĩthurwo president wa arutwo kũrĩa Egerton. Last week but one mũirĩtu ũcio ningĩ nĩ arathurirwo nĩ andũ a Denmark atwarwo Denmark Copenhagen mĩeri 2 akarutwo maũndũ motongoria. Na nĩndĩracoka ngona tegũthiĩ America. Ũreciria mũirĩtu ũcio athiĩ America no akamba gwĩta nĩ niĩ kana nĩ nyina. Ũhoro ũcio nĩndĩrawĩciria na ngera Ngai thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kũndeithia ona rĩrĩa nyina anora ngatigwo na mũirĩtu ũrĩkũ. Can we abide in the good works? Na turirikane ũũ as we increase in the grace mathĩna o ũrĩa magũkora ĩra Ngai akuongagĩrĩre wega wake. Mathĩna mongerereka wega wake ũgeka atĩa ũkongerereka. Tau ngĩmakire kũigua atĩ Lucy ambanĩrĩirie na cukuru ĩno ĩna ciana cigana. Na kwĩ mwarimũ ũrandĩkirwo ira atũra atetaga ũra maũndũ ma cukuru ĩno meki. No wĩigue Lucy tangĩteta cukuru ĩno ĩtarĩ ngĩti ĩtarĩ kĩoro o ũrĩa yarĩ akĩambanĩrĩria nayo. No thaa ici ĩkinyĩtie ciana 870
na tucokerie Ngai ngatho ni ndarĩ mwarimu. I know what it means ciana cukuru gũkinyia ciana 870 na aciari ndĩmũhe thiri ĩmwe cukuru ya kanitha. Ngai nĩwe mwene na ndarĩ baita endaga. Angĩkorwo gwĩ kũndũ bati gũtwara mwana nĩ cukuru ya kanitha, nĩ ciana ciakwa cianathomera cukuru ya mũndũ kĩũmbe na igathomera cukuru wa thirikari na igathomera cukuru wa kanitha. But if I'm given an opportunity today, mwana wakwa angĩthomera cukuru yake ya kanitha, gĩtũmi nĩkĩ? Cukuru ĩrĩa the owner is only God. Gũtirĩ mũndũ na bata na baita ĩyo nene atĩ cukuru ĩikarage ĩthondekaga mamilioni na cio ciana cihatagĩrĩrĩkage. Na ndĩmwĩre ũũ, he ũndũ waririo haha nĩ secretary wa kamĩtĩ ũgwĩtwo wa Mũtonga. Oigire angĩkorwo ithuĩ nĩtũtwarĩte ciana kũrĩa-rĩ, we wĩ ũrege gũtwara mwana kũrĩa. Na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, angĩkorwo nĩtũkũrĩkia cukuru ĩno, we know that we have a future tomorrow. So as we increase in grace, rekei tumenye ũũ, this school requires more of our grace. Maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga, mahinya maitũ ma kanitha, tũtikanae kũrekereria cukuru ũyũ. Tondũ kanitha ũyũ rũciũ no ũkorwo atĩ gũkũ andũ a gũthoma sandĩti aingĩ, no cukuru ũyũ gũtũra ho. Ũthiaga kanitha ũgakora kanitha wa bilioni 2, but they have done nothing. Gwĩ kanitha ũndutaga maũndũ manene wa AIC Kĩjabi, arĩa manathi AIC. Ũthiaga ũgakora kanitha ka AIC nĩ kanini, no mena thibitarĩ ĩrathondeka andũ makiri na makiri. Mũtikae kũmakio nĩ kũgemia kanitha ũyũ ta kwamba kũrĩkia cukuru ũrĩkũ. Kũrĩa nĩkuo Ngai aikaraga na nĩkuo Ngai okaga thikũ 6 gũkũ okaga Sunday-tu. Koguo kamĩtĩ ya kanitha mahinya maitũ twambe tũmatware kũndũ kũrĩkũ. Ona tũkĩambaga kũgũra itĩ twambe tũrĩkie cukuru ũrĩa ũkinyie ciana 2,000 ngumo na ũgoci ciĩke atĩa mũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ. Nawe Lucy ikara cukuru ĩrĩa kinya maitho makora. Ndũkae gũthiĩ gwetha mawĩra mangĩ. Cukuru ĩyo nĩtũkwĩhokeire, nĩũrutĩte mawĩra manene, ikara cukuru ũrĩkũ? Kana nĩ mũkwenda athiĩ? Na tondũ rĩu nĩagĩa na njamba arĩrugagĩra-rĩ, na njamba ĩrĩ mũhea hinya wa kũruta wĩra-rĩ, tuge ũũ atĩ mawĩra marĩa mothe marĩrutagĩrwo cukuru ĩrĩa makorwo nĩ makũgocithia wega wa Ngai. Na ithuĩ aciari, Ngai atuongerere grace ĩngĩ, cukuru witũ ĩkũra in depth, in width and in depth, width, height and breadth. Nĩguo tũkamenya atĩrĩrĩ, 10 years from today, wĩra wa bilioni Lucy na arĩa marĩ kuo nĩ ũkũrĩte 15 years, 20 years, tukionera maũndũ manene. Ũndũ wa kana na tiguo mũnyinyi mũno ngĩthi kũrĩkia, wa mbere uma foundation, wa kerĩ abiding in good work, wa gatatũ increasing in grace, wa kana rĩrĩa twetĩkia our faith must be tested. And there I repeat, wĩtĩkio witũ no nginya ũgerio na ũgererio mwaki-inĩ. Angĩkorwo wĩtĩkio waku ndũgeragio, then can you question your faith? I tell you, my sister, my brother, in whatever you are going to do, your faith must be tested. Ona twĩmĩcie wĩtĩkio witũ no nginya wĩkĩte ũgerio. Maũndũ marĩa tũrĩgeraga, maũndũ marĩa tũrĩonaga, let me tell you, the more the temptations, the better your life. The more the problems, the better your life. The less of the problems, the less of the quality of life you live. Tauni nĩ ngenaga mũno tũkĩgiana na ciana icio, na ngera Ngai thengi nĩ ũndũ wa kũhe ciana ici atĩ o ũrĩa tũragiana o mũthenya wĩtĩkio wakwa ũrathiĩ ũkĩgeragio o mũthenya. Waga mathĩna ũmenye wĩtĩkio waku wĩna ciũria. Ta rĩu Chiaredi wa Matha nĩatwĩte wa ti Matha nĩ wa Guild nĩatwĩtĩra kĩ gĩthomo gĩa tumia wiki ĩrĩkũ. Na ndacoka ndaigua owe ehe rũtha oiga atĩ atumia othe nĩ ehe rũtha. Koguo mĩciĩ itũ yaga kũrugwo wiki ĩno tũrie ũ Chiaredi wa Guild nĩwe wamahe rũtha morũre wiki ng'ima tũgacemania haha Sunday nĩtwagĩtĩkĩra ũguo. Mũmenye wiki ĩno no mũkũgerio, we ũrũtu na kũu no ũgatiga wabanga kĩ mũciĩ, ũgatiga wabanga mũthee. Maũndũ marĩa mothe ũgwĩka ũmenye no ũkũgerio kinya Sunday geka atĩa. Ta imagine umĩte ngwatanĩro wega na kũu kuona ciana cia children's home tondũ ndio nĩ mũgwĩka maũndũ ta mau. Ũgĩkinya mũciĩ-rĩ mũthee agakũria rĩu tũkũrĩaga mbica nĩ wakĩũrũra
na kwaja he andu atumia guild matu hatagiriria muno mathia makare ya mucemanio takura gwitu githunguri makare ya mucemanio agoka akaroga makiugo-ini kia ng'ombe akoria kana ng'ombe nĩ irĩire ona yo rataranĩrio na ng'ombe irĩku ndarĩ handũ aragũtara aroria ng'ombe nĩ ciĩkire atĩa nĩ irĩire wĩtĩkio waku nĩ ũkũgerio you be tested mũthuri wĩtĩkio waku nĩ ũkũgerio so if you want to be grounded can you expect that there will be temptations there will be trials and what is the importance of trials they are there to remove doubts gerekia wĩtĩkio witũ it should give honor, praise, and glory to God. Hĩndĩ atuka ha kũruta wĩira ukaigua mũndũ akĩruta wĩira ũrĩa mwathani amũhonoketie akamũtwara akamũbatia akamũikũrũkia wĩira witũ ũbatiĩ gũtwarana na maũndũ marĩa Ngai atũhotanĩire ciana ciaku iraregete cukuru igacoka cukuru ũkera Ngai nĩkĩ nĩ mwĩhokeku mũthuri ũrorĩte agacoka ngũkũ ciaku irarĩtwo nĩ kĩmũcoroge Ngai agagũcokeria ngũkũ ingĩ yani mawĩira maitũ mabatiĩ gũtwarana na mawĩko marĩa Ngai akĩte atĩa atwĩkĩire mũtumia ũmwe wakuĩte wetagwo Tabitha arutwo makĩreherwo wĩira wake makĩrwo mũtumia ũyũ aratũtũmagĩra kĩ maburana na rĩu nĩeka atĩa nĩahurũka gũgũthiĩ atĩa reke mawĩra marĩa tũkũruta matuĩkaga nĩ wĩtĩkio ũrĩa ũrĩtũmaga andũ matũrutĩre wĩira na ngĩaria hau ngoiga atĩrĩrĩ atĩ ngoro citũ meciria maitũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo rekei tũgathagĩrĩrie Ngai na mawĩko marĩa atwĩkĩire maũndũ mega menya Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ mahĩtana Ngai no mwĩhokeku na ngĩthi kũrĩkia twĩrane ũũ nĩ wega ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai a kanitha witũ wa PCA tũririkane atĩ wĩtĩkio witũ to gwĩtĩkia tu no nginya ona ithuĩ kanua gaitũ koimbũrage atĩ Ngai ũrĩa tũtwaranĩte nake nĩ atũrutĩte gĩkĩro gĩkĩ agatũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ njũĩ Lucy kwarĩ kĩroto gĩaku atĩ mũthenya ũyũ nĩ ũgeka atĩa rĩu no ũthiĩ handũ ũrute wĩira atĩ mwathani nĩ andutĩte gĩkĩro gĩkĩ akandwara gĩkĩ kĩngĩ ndakwĩra ũũ niĩ nĩ njĩtĩkagia Ngai mũnene ũrĩa ũrĩndutaga haha akandwara harĩa na nĩ nyonete agĩka ũguo ona wĩtĩkia Ngai mũnene na to gwĩtĩkia kanua gaku nĩ koimbũrage ta rĩu ndĩragĩtĩkia ta ngũtonga makĩria ma ũguo ndĩ na to gwĩtĩkia ngarota na ũhoro ũcio ndũgũthiĩ hanene na ũndũ wa mbere ndatonga ngwamba kuongerera ciana ikinya 10 mau nĩ maũndũ marĩa ndĩcirĩtie tondũ maũndũ mau nĩmo ndĩroiga na kanua gakwa reke wĩtĩkio witũ twaragie mwathani agocwo reke wĩtĩkio witũ tũugage na kanua atĩ ũũ kwahanĩka ũũ nĩguo Ngai niĩ ngwenda gwĩkĩke let us honor God with our praises na kanua gaitũ gagĩtumũra koigage o mawĩko ma Jehova rĩu ngĩthiĩ kũhoya tũhoye ũũ atĩ ithuĩ hamwe na Lucy na Daniel mũciĩ wao kĩambia wĩtĩkio witũ ũgĩkũra ũkorwo na maũndũ matano ũndũ wa mbere tũkorwo tũhandĩkĩte wega na mĩri mĩrũmu ũndũ wa kerĩ tũingĩrĩre na tũrute mawĩra o marĩa mega ũndũ wa gatatũ wega wa Ngai ũtũingĩhĩra o mũthenya ũndũ wa kana na tiguo mũnyinyi atĩ wĩtĩkio witũ no ũregeragio na twarĩkia kũgerio tũgacokeria Ngai ngatho na tũnua twitũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire nayo kanitha yuge amen Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much Mchungaji Timothy Tharao nĩ tondũ wa kiugo kĩega kĩihũrĩtwo nĩ mwĩhoko ũrutani mũnene na ũgĩ mũingĩ Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega ngwenda gwĩta Elder Njũgũna nĩgetha tũtongorie sadaka. Mwathani agocwo tuthi ikinya riu ringi twanjĩrĩrie na gĩcunjĩ gĩa 10 tucokere Thanksgiving tũrĩkĩrĩrie na offertory ya kawaida ya every other Sunday. Koguo arĩa mekwĩharĩirie ũhoro wa 10% fungu la 10 ni wakati wako sasa. Matoleo sasa, wale wanatoa fungu la 10 10% ukai.
Nitaomba mchungaji kuja uombe na hawa. Bwana asifiwe. Tweheanaga kwĩ Ngai tondũ niwe mũtwĩkĩri maũndũ mothe ma wega, gũtũtũria muoyo, gũtũmenyerera, ũkaroka wĩra, ũkainũka hwaĩ-inĩ, agakũhe ũgitĩri wa bara, agakũhe mweke wa wĩra. Ti andũ othe menaguo, we wĩnaguo cokeria Ngai ngatho. So rĩrĩa tuoka haha tutiũkagĩra mũndũ, tũkagĩra Ngai ũcio tũtũragia muoyo, tũmenyagĩrĩra. Mwathani aromwĩka wega na mũkenagĩre mũndũ wĩra ũrĩa arutaga, ũgakena ũkaigua nĩ wakena nĩ ũrĩa watinda ũgĩka, wakinya hwaĩ-inĩ wacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ akũhotithia. Kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ mawĩra marĩa ũraruta, kenagĩra wĩra ũrĩa Ngai agũtugĩte naguo, mũrotherema na mũkinyanĩre na ũrĩa mwĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũyũ mũmũtware harĩa Ngai ekwenda nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩake. Reke tũhoe. Mwathani, tondũ wĩ tha nyingĩ na wega waku nĩ wa hĩndĩ ciothe, igũrũ na thĩ nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku, tũtũragia muoyo nĩgetha tũkũkumie na nĩgetha tũkũgocithie na iheo iria ũtũhete, ũgatũhe indo, ũgatũhe mbeca, ũgatũhe mĩeke ya gũcithũkũma. Maũndũ macio mothe tũtingĩahota kuga nĩ ithuĩ, no nĩ wega waku. Aya Mwathani me gĩikaro gĩkĩ mokĩte kuga nĩ wega nĩ ũmekĩire, mokĩte kuga nĩ ũhoti waku, nĩ tha ciaku. Mwathani twagũthaitha, nĩ ũrona ngoro ciao, nĩ ũrona merirĩria mao, matanya marĩa maratanya nĩgetha makũgocithie makinyanĩrie biacara-inĩ na mawĩra-inĩ mao. Ũndũ wothe matanyĩte gwĩka mahotithie naguo, matongie ngoro na meciria, naguo wĩtĩkio wao ũthiĩ ũgĩkũraga. Monekere nĩ twagũthaitha, ciana ciao irogacĩra, maũndũ mao marokinyanĩra. We ũtwĩraga atĩ tũtingĩhota gũkũrĩha, no nĩ ũtũtũragia na wega waku. Indo ici maruta kĩruta wĩra waku, tũkahoya kĩrathimo. Monekere nĩ twagũthaitha hamwe ithuothe atĩ we nĩwe ũtũteithagia na we nĩwe ũtũmenyagĩrĩra na nĩwe ũtũmaga tũtheremie. Nĩ twagũthaitha monekere na njĩra cia mwanya nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Kahinda gaka nĩ ka mũndũ ũraigua nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amwĩkĩte kiumia kĩu. Ihoya Ngai agũcokeirie na maũndũ manene Ngai akũrathimĩte namo. Thanksgiving, those who have got Thanksgiving service, offertory, ukai. Mũndũ ũracokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai agwĩkĩte. Karibuni. Sawa mchungaji. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩake, no tugiuga we cannot give back enough. No kwĩra Ngai nĩ wega, tũgacokia we nĩ ũramenya ũrĩa ũrera Ngai nĩ ekĩte wega, agakũhonia tĩra na maũndũ marĩa akũgereirie nĩ hinya wake. Ona rĩu mwĩhoke no mwĩrĩgĩrĩre kũgĩa ngoro ĩyo ya gũcokia ngatho nĩ kĩrathimo. Mwathani amũtũrie na igũrũ rĩake nĩ rĩhingũkĩte harĩ inyuĩ nĩgetha mũtongie na mũtherie na ningĩ amuonie ũtugi wake. Ngai tũhoe. Tondũ we nĩwe tũcokagĩria ngatho, maũndũ marĩa tũtugaga namo na ũgatwĩkĩra tũtingĩhota kũmagweta na mbeca, tũtingĩhota kũmahe monetary value, no nĩ tondũ wa wega waku tũkoiga tũkwenda gũtũũra tũkumagia rĩtwa rĩaku. Aya Mwathani mokĩte gĩikaro gĩkĩ mena wendo mũnene na gũcokia ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũmatungatĩire, ũkĩhũthĩra andũ, ũkĩhũthĩra mahinda, ũkĩhũthĩra indo, ũkĩhũthĩra mĩeke, ũkamagegia. Ona rĩu Mwathani matongorie, thiĩ ũkĩmonagia njĩra ciaku tondũ njĩra ciaku itithiraga, njĩra ciaku nĩ irĩ kĩrathimo. Kemagere njĩra ciaku cia ũhotani cia wega waku. Ngoro ciao irogĩa na hinya, ngoro ciao irogĩa na kũũmĩrĩria, ngoro ciao ironjorwo nĩ kĩrathimo gĩaku na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen.
Amen. Thank you. Deacons, ukai nigetha tuhote kuoya factory. We mwathani Ngai ithe witũ twagucokeria ngatho o rĩngĩ kuona mwathani ũtwaranĩte na ithuĩ kiumia kĩu gĩothe kuma rĩrĩa twĩrĩga haha Sunday, ũgatũrathima na indo nyingĩ mwathani, ũgatũiguĩra tha ng'endo ona mawĩra-inĩ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩruta. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mwathani watũhe wendo mũnene wa gũka nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararie. Twĩna iheo mwathani twaruta nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai. Ici mwathani ngoro andũ aku maruta twahoya ũcitherie na ũciamũranie na ingĩ iria ingĩ ciothe twĩ nacio. Ici ithiĩ ikarute wĩra waku mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ arĩa matakũmenyete makũmenye kũhĩtũkĩra ũtugi ona wĩra ũrĩa indo ici cigũthiĩ kũruta. Mwathani gĩcirathime na arĩa maruta mwathani ũmaririkane na njĩra ya mwanya. Marathime Ngai ithe witũ no mongerere, rathima mawĩra mao, rathima mabiacara mao, ona arĩa marĩmaga mwathani ona ũmaririkane. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Asante sana Elder Njuguna nĩ tondũ wa gũtũtongoria thĩinĩ wa session ĩyo. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ waku
oka nyũmba-inĩ ya Ngai witũ nĩgetha tũigue kiugo gĩake kĩrotũhe hinya na gĩtũhe mwĩhoko thĩinĩ wake ona kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgũtonya. Njĩtagwo Irimũ wa Maruke, nĩ niĩ ngũgũtongoragia ũmũthĩ na nĩ ngwenda gũcokeria chairman witũ Elder Karanja nĩgetha tũtongorie hau hangĩ. Tũrĩa rathime. Tumebarikiwa. Wapi makofi ya kiongozi wa ibada? Nogora guoko. No menya notice. Wapi makofi ya kiongozi wa ibada? Ni ndio tocio guo. Wapi makofi ya mhubiri wetu? Wapi makofi ya mchungaji wetu? Na Moiki na Muhikania na Murugameri makofi yao. Asante sana. Duse watu wamesoma mkiwa na Daniel. Watu wamesoma harusi ya Sade vile inakuwa tamu. Inakuwa na watu wengi. Mungu natubariki. Sina mambo mengi lakini ni jambo moja, viongozi wetu deacons na viongozi wa vikundi tunarudi hapa nyuma kidogo dakika tano leaders, the RCC officials tunakutana dakika 5 hapa tuulizane kitu moja. Nataka mkuje hapa. Ndiye sasa tupigwe picha, ndiye tumaliziwe pale na studio. Kujeni. Mchungaji, picha ya kwanza ni yako. Watu wa kamera, video, chukueni hiyo. Picha ya kwanza ni mchungaji na bibi na bwana harusi na wasimamizi wao. Hiyo ndiye picha ya kwanza. Picha ya kwanza ni yenu. Hivyo. Elders, nataka mjiandae. Mkuje. Elders kujeni. Elders kujeni. Watu wa picha wako wapi? Elders tujiandae tukuje. Because of time. Elders kujeni. Sawa. Elder Sharago unaweza baki hapo, district ni yako. Elder Sharago baki na mchungaji. Haya, wasimamizi. Aroga meli mutioke ile tumia mutioke. Nanake. Arume. Fanyeni haraka ndiye mpigo na mchungaji. Harusi tamu namna hiyo, mnaiona ikiwa namna hiyo. Elders kujeni tena tukiwa zote namna hii, ionekane ni ya Sunday, ionekane ya Sunday ikiwa tamu na hiyo. Elders kujeni, elders kujeni, zote kujeni. Nadhani hii ni ya picha ya mwisho. Basi asante sana. MC ni nani? MC. Tunaweza kaa chini tubakishe hapa bi harusi. Bwana na bibi harusi. MC ni nani? Very good. Kuja rafiki yetu. Kutoka hapa tutaenda wapi? Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Tuma haha tuguthie kuhurwo mbica na aria tugutigwo nao ni tuguthie haria tuharirio kindu gia kuria kiria ngwendaga kihoerwo ni nyina wa Mbui kwa niaba ya mami wao wa district nigetha mau mangi tuthie wega. Nyina Mbui, karibu sana, uhoere mai mangi nyuo kwa niaba ya mama wa district. Ndona ni uma nja na ndariho. Karibu sana mama. Mrs Gojiri tafadhali. Karibu. Thank you. Aciangi othe ni mukaribicitwo muno. Tweterera muhiki witũ oka twina tũmaĩ tũkũnyua mũkorwo mũiganĩire na Ngai amũrathime. Thank you. Ũhoere
kindu kingirumwo kwa niaba ya Mrs. Bwana asifiwe. Washani tuombe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa mahinda na mathaa Mwathani, nĩ tondũ mothe Mwathani Jehova Ngai wa matu-inĩ ugĩte nĩ maku Ngai. Rĩu nĩ twakinya mahinda mangĩ Mwathani nĩgetha tũthiĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ na nĩgetha tũkarĩe kĩrĩa kĩharĩrĩirio Mwathani nĩ ndungata ciaku Jehova Ngai. Twahoya Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũkĩrathima na nĩgetha Jehova Ngai wa matu-inĩ gĩtuĩke gĩa kũguna mwĩrĩ na thakame wa mũthingu. Nĩ twacokia ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ waku na mũgucio Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Sasa tunataka tumaliziwe na mchungaji, na kirathimo, then studio tuwekee hiyo ndio tumalize mara moja. Studio tuwekee tumalize mara moja. A Society Church Women's Guild Sunday, hosted by our parish minister Reverend Albert Gekonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the entire PCEA Society Church fraternity. We worship. Lakini nyinyi ni uko mteule, makuhani na ni taifa takatifu, mlioteuliwa kutangaza matendo yake alowaita na kuwapa mwanga. Speaker of the Word, Elder Esther Kimani. Theme, Exodus chapter 19 verse 5. Now, if you obey me fully and keep my covenant, then out of all nations you will be my treasured possession. PCEA Society Church, Oasis of Love. Tusimame wote. Amukira ngatho citũ rĩngĩ Mwathani kuma rũcinĩ rĩrĩa gũkĩire ũtuonetie maũndũ maingĩ ũgatwarĩria na kiugo gĩaku atĩ wĩtĩkio ndũthiraga na wĩtĩkio nĩ ũgeragio na tũkahotana. Wega nĩ tondũ wa gũtwĩra atĩ wega waku hamwe na ithuĩ tũrĩ ahotani. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa Lucy na Daniel kũmahe mweke wa gũkũngũĩra na gũkenerera ngwatanĩro ĩno magĩa nayo ũromatũria no mamenye na ithuothe hamwe tũtũrie wendo-inĩ ũyũ tondũ wendo waku ndũthiraga gĩkeno gĩaku gĩtithiraga nĩ kĩa mahinda mothe. Nĩkĩo tũkwenda gũikario wega-inĩ waku tondũ wega waku nĩ wa matukũ mothe. Kĩgĩ hamwe na ithuĩ hamwe na wĩtĩkio ũrĩa twĩthĩinĩ wa gũtũtungatĩre tondũ atwĩra atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko onaguo ndũrĩ na gĩtũmi kĩnene. Gĩtũteithie gũgũtungatĩra na ngoro citũ na meciria maitũ na tũkũnengere ũhote gwĩka na ithuĩ ũrĩa ũkwenda nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyĩre. Na rĩu wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrogaikaria ngoro cianyu na gwĩcira kwanyu nakuo nĩgetha matukũ mothe marĩa mũgũtũũra muoyo-inĩ ũyũ mũtũũre mũmwendete na mũmwĩhokete na makĩria Jesu Kristo ũcio waku nĩ tondũ wa mehia maitũ akĩrutwa muoyo wake nĩgetha tũkoneka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩkĩo kĩrathimo kĩu gĩa Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotũũrani hamwe na Lucy na mũciĩ wake, kĩrotũũrani hamwe na inyuĩ nĩ mawĩra marutaga ma o mũthenya, kĩrotũũrani hamwe na inyuĩ na biacara cianyu, kĩrotũũrani hamwe na inyuĩ na ciana cianyu. Mũrotũũra mwĩonagĩra wega wa Ngai wa ihinda rĩrĩ ona hĩndĩ ciothe na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Basi tusimame. Elders tunaenda. Tutatangulia na deacons kujani mubebe. Si tusimame kanisa. Haya, deacons watu wote wa RCC tunafuata Biblia. Bi harusi na bwana harusi wanatoka pamoja na mchungaji. Sasa deacons fuatani Biblia.